Ira Jesu jetere Dole rangeli metagirira guthere Dole rangeli metagirira guthere Atheru othe matũraga metereire solo mainũke nĩguo mahurũke mĩnoga ona mĩtangĩko ngwetereire ngwetereire Jesu wakwa acoke etereire nĩguo acoke torera ngiri metagĩrĩra rũcinĩ torera ngiri metagĩrĩra gũthere Inakwaga kakanyeva kwiraine Aundu mole marugama Yana makombe ikarugama Yadhikire gukakanye. Yes, I'm behind the tent. Kuja front the tent. Yes, na sisi tuko kwa barabara sasa. Yeah, tuko kwa nyasi tena. Yeah. We are on the road. God have been so faithful. We are on the go. So kinya guko githungu na ithweri gikauma. No Nairobi giko. Guko ri. Guko nigi ikurukaga wega. By the way tu guko tondu ciana ciothe cia Kenya ciothe ci guku. These ciana cia cukuru ciothe cia Malindi. Yeah, cukuru ciothe cia Kenya. Na ria makireka tumi suggest Malindi. I think ni undu guka kigeranio-ini. Tondu andu aria meguko ingi ni aria me form 4. Ciana ciakwa ci Malindi, ciaku ci Malindi, cia maina ci Malindi. Ona ngukire ginya hakuhi nacio mugunda-ini. Tu ciana nyingi. Irathie kuonio kuria twana mutwara. Yeah. Kwani muko kwa road leo? Tamaga no haria tuikaraga. No ni twakona uririkana last week ni twamwirire turoka ho, no hagakohe tofauti. Koguo Gladys Maina, Selimika, Naomi Lovely, nimekuona. Shiko FM, how are you? Lucy, Jimmy, how are you? Anne Wamboi, Rose Ndunge, She Morgan, Sifira Blessing, Paris Mwaura, His Grace is Sufficient, David Monene, Joyce Ngoge, Alice Wangoi, if you thought my sister is Alice Wangoi, Triza Jamez, Gedamenya Triza. Lucy K, Blessed Lucy Gathoni, Ndasherire murato ucio gwito Blessed Lucy Gathoni. Wow. Ndĩrarĩ State House. Na niwe ndĩa kwenda mwa my brother. Mimi ni brother yake. Wow. That's great. Ni koguo twatwikire nyina omwe. Na tugacokeria Ngai ngatho. Amen. Malindi has been good to us. Tuhumukite gaturokire ira hwaini tutinoka na pressure. Twenda muhunjia be huruke nogoke. Na maundu mothe makiri sawa. Na riu koguo Ngai akiri mwehokeku. Na twakiuga gutie tuka tutahunjitie hatiri undu tanganja ni tondu kiuga gutiri handu gitangiheanirwo tuona githaka hakuhi tuona handu in and out of season. In and out of season. Wana kwa ina speaker tungecita kule Malindi town. Imagine tugutha crusade. Wow. Yes. Tondu Ngai witu ni mwihokeku. Na koguo ndothe Malindi haria hothe muri ciana citu ciothe ci guku. Yes. Koguo no mucingetie. By the way ci guku. Watu wa Malindi tuko area na ciana citu ciothe ci guku Malindi cia cukuru na igacoka Mandi. Na nona ciana ciothe Kenya ngima ci guku Malindi. Na ngwici ni tondu he kigeranio kireko kia form 4 na standard 8 na gia standard 6. Tondu ngitwiria andu ingi muno aria maroka kiria guku Malindi. Ni ciana ciothe cia standard 8 na ciana ciothe cia form 4. Very true.
koguo nda ucio tugagicokeria Ngai ngatho gwiciria ni wega gukira ciana ciaku iria ciukite gukutua imenye undu ucio ni igakora kigerania-ini na tutina mahe Kenya ituike serious ikore serious na kira cioka kuona ciona sabaki ciona ciuga ni ciona sabaki ciona Marine Park shiriki ciona marine ciona saboke forest akujigwira wakiwa maratoroku nyambo dika Malindi karitwa be maroon something Mr. Maina no raririkana nyese ciothe nake gogo maudi makihana ugo no docio twagitia Ngai yes salama sana uko salama barabara iko sawa haya basi sawa sana sasa mko barabara wow sawa kabisa asante tunamshukuru sana haya mlifanya kazi nzuri asante sana basi unaenda kulima saizi anaenda kwa kuni kwa kuni lakini mbona umtupei hata mahindi mahindi naona mmelima sana hata kidogo tu tusiage tuende na unga sasa basi nimtayarishie utatayarisha basi utatayarisha kumtayarishia lakini sahihi basi si utarudi sasa lakini sawa Ijumaa tuko hapa pia Ijumaa si mtakuwa mko hapa basi ni sawa sawa tunaona Ijumaa haya basi twashukuru haya ndageri gukuburithi githweri ni hindi urageria ko wana Mombasa ni hindi maruthi rende gwite wana Mombasa na rikira murema ndire kegwire I'm very smart by the way digani andu matoi niye githweri ndoge jigathi guku ingioka gutha mwaka ingimutanga Nairobi ikyo Ngai atangitikira umenye giothe tondu tutingihuhia ndu ucio ungigure ndagutha guku mwaka bas Nairobi tungihunjagia na githweri wow wecokeria Ngai ngatho Ozidunga no gutataka ugatira hindi agatuika wa mbere ndamenya nginya he uria no wakorwo wa mbere na ni ahetukirwo Regina David ni ahetukirwo ni Gladys Maina no wakorwo namba haya no watongoragia wow uria aria mari ma mbere ni magatuika thutha na turageithio na gukuthutha umenye githweri giaku ni kioni yuria kwa ndimenyerete no koraga ngimera haleluya manjiraga namna gani kaka ngamwira haleluya haleluya korogwo haha kanitha-inĩ gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩothe na ũndũ ũcio ngagitia na Gladys Bata ndirĩgĩte kũmuona Gladys Bata arĩ okuo na ndĩraide mũhũrĩre ndakinya Malindi nĩwe yace nĩ yarĩ na wĩra ngũgĩrwo ciana Sunday ciana cia children homes kanitha-inĩ na kina Gladys Maina mamenye ciana cia children homes kanitha-inĩ akina Grace Waithaka mamenye ciana cia kanitha-inĩ na ciana ici nĩ citũ ithuo bas ithuothe wike ticiakwa nĩ ikarĩa na nĩ ikainuka na nĩ igoka nĩ ikarĩa na nĩ ikanyua na nĩ ikahurũka na maũndũ macio mothe makĩria ciana iria twĩgire nĩ citũ tũtigire mũndũ na ti mũndũ ũmwe woigire ti mũndũ ũmwe ithuothe twakiugire awamu ũyũ Lembaga mamenye rũciũ ciana Sunday ciana ciothe cia kũrĩa children homes kanitha-inĩ taigwe makuini matharagwo ati baruthi lazima aeke asenti ya Murang'a nego kabra bakana aigua hamuranga aigua ona nĩ kũmaka mamaka tu matiwe nĩ njũĩ gĩthweri matiũĩ tumwendete muno ĩni Regina David uko wapi leo Regina David ndamuona aumira egũkũ mena wa mũciĩ wa Wanjikũ na neuga andũ acio matingĩtũhe mbembe ngĩci nĩ ikaranĩti nao nĩ amoi wega Stella Kaigithĩka mwena wa Home Alice mũndũ gwĩtwo Phyllis Kearie and highly favored egũkũ wa mũciĩ wa Wanjikũ mũndũ gwĩtwo Guka wa Fly Faria na mũndũ gwĩtwo Rose Dunge wa Moirenburg Atiremabag tini ndoiga by the way ukiuga na Gĩkũyũ ri no ugire ũguo Gladys Bata ũkĩgeithĩke mũno ũmwe twenda kũmenya Jonathan waku nũ nĩ wega kũmenya Jonathan waku nĩ ũrĩkũ tondũ ũgwati nĩ ũikare ũtarĩ na Jonathan koguo wĩte mũndũ ũrĩa wothe ũramenya nĩ arabatara kũmenya Jonathan wake nũ tũkiuma haha tũkorwo tũĩ na gĩrĩa Gladys Maina ahorere o hau ciana ciambeire Sunday kũu kũngĩ nĩ tũgũcira tauma haha na mũndũ ũgwĩtwo Madam Kayo kũrĩa Kenyatta Barak Ngai akũrathime wĩ wa bata mũno no ririkana ciana nĩ Sunday bas mũthenya andũ marauga
Okay, inyothe niturakimuthikiriria na Ngai akimweka maundu mega. Reke share kwi group yakwa. Muthini wagithio ni kamwiro ciite kwi group yaku ri. Reke ngugeithagia hana wagithio ni Gladys Maina. Araiga geithie Pastor Nganyinyi na watu wa nguvu kabisa. Nimeshukuru sana. Thank you so much. Yeah. Na mwananike ngaribishia andu akwa. Nigetha ndimete. Moke nigetha tuigue kiugo. Ona weta andu aku ario urenda mamenye Jonathan wao no. Nigetha muthenya wao muthi at least mainuke makimenya Jonathan wao no. Wangeshi murage karibu sana. We mukaribishe guku mwenda Maleki Hanan. Naona sasa mjenge Mombasa. Itabidi sasa, itabidi. Kanisa ama unajua inabidi ni nini inajengwa? Tutaanza na nyumba alafu tujenge kanisa. Manake hatuwezi lala kwa kanisa. Lakini tunasemaga God first. God first. Unajua kuna watu kuliko wa kwanza washughulikie Mungu. Haya, Phyllis. Phyllis Kiari kuja inbox. Kuja inbox. Just say hi to my inbox. Alafu tutaongea ni wa kwetu huyu. Huyu ni wa kwetu. Yes, so ati uniongeleshe WhatsApp juu simu yangu ilikataa kujoin. No problem. Just come to my WhatsApp. We shall talk. Anatuambia I'm watching you kwa big screen. I'm happy to see you guys. Wow. Kini githungu gya kuma kuri UK. And we thank God. Umuthi ndo wimuke nugo cinona ndoka ngeinaga. Ona ni ngenete mu ndigo ndina rayo. Gwicini tu twatindani na ciana guku. Na ona Kristo gwicini igwa ena thayo na ciana. Na maneguo. Tondu nike ugire atiriri, reke ciana ciothe cioke kuri ni. Negwa. Gwicini ciana ni cibata muno. Tondu mwana ona unge murakaria no agwethaga. Ndakwira. But we thank God. Yes. Na wire Madam Anne Waithaka, Grace Waithaka na all Waithakas. Sunday. The Waithakas. The Waithakas. Matongoretio ni Bishop. Yes. Mambĩtio kũrĩa Ruai county ya Ruai, sub county ya Ruai. Sub county ya. Magathi ũguo. Magathi matuĩkĩtio ũguo. Na gũkũ mere nĩ kũrĩ ndege. Gũkũ nĩ kũrĩ ndege kũguo ngĩigua mũgambo wa ndege ĩrakuhĩrĩria. Cirahĩtũka gũkũ. Na ngwĩciria mona nginya transformation. Atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haha harĩ nyeki. Rĩu twaitĩte maguta maingĩ. Mheshimiwa Maina rĩ. Mheshimiwa Maina yake no gũkuruga hana ta tarenda kũrugama gũkũ Mchangamari. Eni. Weta Mchangamari. Ni Mchangamari ri. Mheshimiwa Maina nowe aragweta ngo guku kurorio nu urenda kurugama guku. Na andu ndienda tucere haria Jubilee. Haria rorete Nyahururu. Ni guguceria. No problem. G43R guy ni oka karibu sana mwena Evelyn Mutua Hiramu na yakugeithia muno Hiramu wa Isaac ariga sawa ndagitheka muno na national account itu na by then next week tukona nake ni oka studio nigetha okiakigira gataito didi yake ndo norika ni mwe agoria atugo abeura aya ni atugo abeura kataga ukake gwatagira nyamu yake muthenya ucio yes Zipora the Waithakas ndi kana waya Zipora Waithaka ni oka oko ni ngira rugo Rosa Jerry Gaitheka Zipora Waithaka yakoragwo riri kuria kundu itagwo ndika ni kota gutamuka ritwa riu Massachusetts kaiba barodi mustereki ni kutone jue ako Massachusetts Arejero US mami makiago bieve tondu muthe ndira gikero tondu turatungana kesha kuria kanitha-ini na sande twina ciana ciothe na twina ciana ciothe guku ciana ciothe cia Nairobi twina cio Malindi atwaicokani itago Massachusetts sokera ringi Massachusetts yes kenya mbe nyingira inbox nyone kana urathekererwo ku Massachusetts uga Massachusetts Teure nimo adventures ya kule Finland ni kugeithia muno wa goidungorechwe guku Grace Karimoni guku Benedetta Muya Karimoni mushirika wa gwito okay ucio no akore kanitha wa Kidisikas okay Benedetta Muya ako huku Mathakafura ako huku wote wameingia kina Evelyn Mutua Triza James wote wako hapa Joyce Magere na ngidirega kumwona dio moimako haya mwashomoka naku kwiciria mundu wothe aroka kumenya Jonathan wake nu andu ingi ona mundu ajira atiriri areto uyu ni madam muria inelusa wa maitha matharau Massachusetts what nitokwenda riri andu guko andu ingi marakwira ucokere ritwa riu Massachusetts ito Massachusetts na kule Missouri. Guy Lucy wa maitha karibu sana mwena Gladys Favor asanteni sana na
Massachusetts. Uliandika guo okay. Ni wandikirwo Massachusetts. Yeah. Yes, mahwat. Toiga mahwat? Massachusetts. Na faruthi no thomire Missouri umete Missouri. St. Missouri. Nduo na rito riri ndangaga nirigirite guo riri. Nirigirite guo iritagwo atena na maita maingi majirani hitagia. Iritagwo atia muti dirikani heri twagwetaga uru ngero ndirigwetaga na Gikuyu. Ti Carolina ti Alabama ti ndirarika nigukwira heri twagwetaga ngero ndari gweta uru. No ni nguri menya ndirio haha California kana ti California heri twari ho gwetaga na Gikuyu. No auga kule tu auga gwetwa Massachusetts. Wow. Yes, reuri. Kama tumenye horo wa Jonathan, tukire kire tukumuhe horo wa Sunday. Getha ciana cikiona mutu. So sawa? Na Ciaro. Ciaro. Ndaigwa no ario kemenyeta maretwa magwitu. Lise wa waithane warabudithia maundu macio. Maretwa macio no magwitu. Ginya Portsmouth. Na korea. No kwa Joyce gutiri maundu maingi. Kuu riu ni Manchester City, kwina Portsmouth, kwina heli gire horita gorere. Ilitagwa atia? Cambodia US. Cambodia US kana Canada. US. Cambodia. Cambodia. Na Equatoria. Cambodia US. Oria Zipola Waithaka. Cambodia US. Cambodia eliminated atia by the way. Cambodia. Ikire uthamaki no wathira ri. Riko rito rito. Ikabodi. Uthamaki no wathira. Gero wa Ikabodi. Hena Ohio. Umuthi maretwa makuhingicire. Umuthi wathaka na ciana nginya maretwa mothe mora. Ndigo twira. Ohio. Yeah. Andu ithu twina gikeno twarutuma na ciana aria othe maranjuria bathi ne grade 12. Okay. Yeah, bathi ne grade 12. Kula ciana na gucokia bathi imwe. Bathi imwe. Ni bathi imwe. All right. Bathi mararihia grade 12. Okay. Koguo ci bathi ithano. Tufanye hesabu. St. Louis, Missouri. Yeah, na Grace Gap Juguna. Grace Gap ni nephew. Na ndagutuma kiama kwi ni ndagutuma kwi Penny na Benjamin. Gukwenda yaratwari. No nini ajaririe we? We ni kwari. Ukiriye kiguthwo ni homa tere rari nayo. We kaba we. Ngiona mwacemania. Twina itora rimwe. Ngema mwacemania arehe ningi yo. Ogo cine wa gwatiri. No yakwa ni baba gwatiri tutigana na ndo itudie na homa. Na no agithio ni Phyllis. Phyllis muguku ni murata wako munene muno. No na Cambodia iko. Is southern east of Asia. Southeast Asia. Asia. Okay. Sama Asia. Asia. Lu ugira kere chairman. Asia. Na nyoka okay. Ugira chairman au kigo kigo. Mo rigana witiere na ne kuura tuteta. Uthire arathie ri. Tu ndagikarira. No na Phyllis mugo kuria kwa tutishire na marito kwa. Plywood. Umuthi twina gikeno twatinde na ciana citu na cihurite guku ciana ciothe cia Nairobi ciothe ni citu ni ciakuna ni citu ugo igwa tukiuga uguo turi akenu muno. Wow, riu ri karibuni sana Indiana. Ohio, Indiana. Ati Plymouth. Na wahome arisi guku. No Plymouth ria gwetete Plymouth. Plymouth. Wow. Phyllis mugo geitheka muno makiria tutikire na muthurura wa kuria kwanyu kuria itura ni wow. Yes, koguo andero Cambodia, southeast of Asia. Mundu aturihira bari. Oh, that's good. Etawo Gladys Maina. God bless you so much, Gladys. Maina city go ithagia andu. Maina ri. Maina city go ithagia andu. Tutigana na Maina asiri. Tigano are tu. Andu tu mara Maina city ngirondo. Niko atongoragia na virus ri. Bado ndio gutongoragia na virus. Twacokaria Ngai ngatho. Anyway, riu ri. Gatobe tuhunjia. Amen. Tigatigwo ni ndege. No ria werwo ni Esther Maina. Ati ira baruthi oige. Thoma ritwa riri. Oige Pennsylvania. No mugeithia. Ndamugeithia. Kuri ni kugucia. Pennsylvania. Walita muthongo. Na Mary, God bless you so much. Kwaje Mary ni mumemba witu wa kanitha. Riu ritwa riria riritu ni lini riara. Aya. Ati was ndarihirwo mbathi ni mundu ungi. Oh wow, that's good. Ni tiriza. Nice. Ya murathime muno.
Na Madam Kayo ndiye oreire ko. Madam Kayo wa muthuri muciari twendete muno haria Ishael akorwo kule Kenyatta Barak. Madam Kayo guthika ni magutuhingurira kule Kenyatta Barak nigetha tuthito kule tuhunjie. That's good. Ningi no mia ucoda maguraga ciringi ki 40 tukigwanirira ndigakwanirira ndatiga kwanirira ona Petro agent kande rari aruga Petro ria mendagia. So Madam Kayo haria hothe uri we kule Kenyatta Barak ane tukwendete na wendo munene wa Kristo. Haya riu ri murathimo muno makiria kithobe tuhunjie Teresia Thengio mo Teresia Muthoni mundu gwitwo B na Norman ndona Yokohama kuria thungu marugaga Chang'aa itagwo Moonshine. Okay. Huko tutiaragia horo wa Chang'aa kitwaria kiugo kia Ngai cia Kenya ni cia Chang'aa turenda kwaria horo wa Jonathan. Wabujana tinia kugeithia muno ndageithika muno nayo othe ni mageithika. Ngai tuhunjie nigetha ndigagitukirirwo. Yes na kai Wambui Janet agikaramenya ni B iguka B Wambui Janet ri ndeciria akoragwo shabiki wakwa ndi radio kure gwake Goco FM akorwo ndirahitia ndeciria niwe. Good murataguo nitukwendete wendo wa Mwathani na rä umuthi ndakena muno andu a Ngai no waigua kundu barothi arauga tuma kundu tugwika mathabu na barothi no kurigagia na tuma mathematics context no kurigagia na kindu gitagwo gwitagwo ndu negative minus k andu nginya thira minus 67 ndako igwira tha ana gutongoragia na minus ugo tota tuhana-ine nä tå gå thiä mathabu-inä å må thä tå gå korwo live harä a tå gå korwo hwainä na nä njå nä tå kå mwä kä ria mathabu macio hamwe na ciana citå na Ngai witå må rathime nä tå mwendete no kä rä a kä ngenagia barothi atä ona warigia na kå u rä he kå rä a å tongoragia tuoka kwä media rä kujani mutiuka area yakwa tuoka inyo area na nä onjä ra må ndå ngugata Apostle Ng'ang'a sijui mkisema let's talk about the anointing simkuja hata kwa bank muone sipagagi line mimi nifike kwa line manager ananiita. By the way akinya ko no gwitweragwo kuja tu na nä wega barothi må ndå aitärä mundu wothe amenye raini yake na wamenya raini yaku gutirä kå ng'ang'ana ndugakorwo gwaga tondu wä raini-inä yende andå maguthekagä nä tondå ndå raini-inä yaku no matiuä atä å ngä thiä raini-inä yaku we no gåtongoragia na ngwä re ndåkanaumire ota koro ya andå tondå hä ndä å kaumira ota koro ya andå nä å gakorwo na kä eha na maithori maingä må no na nä kä å må thä tå renda kwä ra andå a Ngai ngiga kumä ra ota koro ya andå ä kä ra kumenya Jonathan wako no through to kira kiugo gitagwo Jonathan kiuga atiriri Jonathan it is God has given na gikoro kuga atia Ngai ni aheanite tukiaria Jonathan or who is your Jonathan he when oi Jonathan wako ni uriku hi we ni uri wataukwo Jonathan wako ni uriku tondu Jonathan tugithi kurora tambo tuthomera kiugo tutigatengere muno thiini wa 1 Samuel chapter 18 from verse 1 tondu mundu wa Ngai ekindu urabatara hwaini wa umuthi ni njui ni uhurite githaka matuko maingi ni uhurite mutito matuko maingi ni ugereire ruo matuko maingi but tonight may God help you to locate your Jonathan thiini wa ritwa ria Jesu barothi wanyitana na Jonathan no wagia ngari utari wanyitana na Jonathan no wagia kindu utari wagia wanyitana na Jonathan ruo na kia na gikune gya kweherera ndio kandi ukinyire hau tondu 1 Samuel chapter 18 from verse 1 tondu mundu wa Ngai angikohe kindu urabatara na barothi ndienda gutigithukania mici kana gwikira mbara ni heka hendi uma TikTok rucini ri ni njiguire mwari wa ithe witu aheana rugano we ni aregire gutungana na Jonathan agitungana na maithori thiini wa muturire wake na andu aingi niguo matunganie na maithori handu matungane na Jonathan koguo ri handu ha gutungana na Jonathan atunganie na Judas one riu ni hindi woka na anja gwiciria njai ino no irio akembitire yo henje iringanaga ori uthie muthi Ngai akarathire kenauga woka raini yako ni uburu waka muno
Yani mwari wa ithe witũ akĩremwo nĩ kũringithania Jonathan J ĩno akĩringithania na Judas. Yes. And many people, andũ arĩa othe mena ironda cia ngoro, andũ arĩa othe mena ruo, andũ arĩa mũtũrĩre wao ũroneka ta ũthirĩte, andũ arĩa matarĩ rũciũ rwao, handũ ha marokete Jonathan, they roketed Judas. No ũmũthĩ nĩ tũrarekereria grace ya kũroketi Jonathan. Jonathan rĩtwa rĩake rĩminaga kana gũtaũrwo kwa Jonathan kuugaga God has given. God has given. Amen. Ngai nĩ aheanĩte. Ngai nĩ aheanĩte. Samueli wa mbere. Kuo mũndũ atige gũthĩnĩka. Ngai already wahũthĩra kwanja when you hotaga kũhũthĩra past tense na present tense na future thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Yes. Nĩ kũrĩ tofauti ya Ngai nĩ ariheana, Ngai nĩ akũheana, Ngai nĩ ekũheana, Ngai nĩ aheanĩte na Ngai nĩ ariheana. Koguo Ngai nĩ aheanĩte. Kuo already Ngai nĩ aheanĩte. Nĩ arĩkĩtie kũheana. Ngai nĩ arĩkĩtie gwĩka ũndũ mazeria shakai ribina. Ati Ngai nĩ arĩkĩtie kũheana. Ndũkũrĩra rĩngĩ na ndũgũcaya rĩngĩ na ndũgũkaya rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Baruthi tondũ tũtirĩ nĩ ũndũ wa riũa rĩrĩ mathi mathome kiugo kĩu. No ũngĩthoma ũkona atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩgĩkinya mũndũ ũgwĩtwo Daudi agĩkora agĩteng'erio nĩ mũndũ wĩtagwo Saũlũ, na ngoro yake ĩkĩkinya handũ ĩkĩũrwo nĩ hinya, akĩrigwo akaumĩrĩra kũ, akĩrigwo rũciũ rwake rwĩha, akĩrigwo mwĩhoko wake wĩha, na akĩrigwo gĩkeno gĩake kĩha. Na hĩndĩ ĩyo ngoro ya Daudi yainamĩte, na rĩrĩa ngoro ya Daudi yakinyĩte mũico, na rĩrĩa ngoro ya Daudi yakinyĩtwo nĩ kĩrĩro na maithori, Biblia yugaga nake mũndũ ũgwĩtwo Jonathan akiumĩra. Hĩndĩ ĩyo Jonathan yaumĩrire akĩra Daudi kuma ũmũthĩ ndũkae gwĩtigĩra, nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩaku, nĩ ngũriski mũtũrĩre wakwa nĩ tondũ waku, nĩ ngũriski mũtũrĩre wakwa nĩ tondũ wa rũciũ rwaku. Baruthi kĩrĩa tũrabatara, ũrabatara mũthuri ahana Jonathan, ũrabatara mũtumia ahana Jonathan, ũrabatara mũkwandĩki ahana Jonathan, ũrabatara mũndũ kana mũrata ahana Jonathan. Mũndũ ũrakinyia kĩrĩro gĩaku mũico, mũndũ ũrakũgiria maithori, mũndũ ũrakũkinyia kĩara-inĩ. Hĩndĩ ĩyo Jesũ ngoro yake yathutũkire kana yainamire atũngania na Judas. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ manakinya handũ hĩndĩ ĩyo ngoro ciao ciainama, rĩrĩa ngoro ciao ciate mwĩhoko, rĩrĩa ngoro ciao ciate kĩrĩgĩrĩro, handũ matũngane na Jonathan matũnganaga na Judas. Hũthĩra message wauga atĩ maroraga J handũ ha kiugo kĩu kĩrĩkĩtie atĩa, handũ ha kũrora Jonathan makarĩkia na Judas. Mathiaga na J ĩrĩa ĩroneka, mathiaga ona J ĩrĩa ĩroneka, ona kaba makĩrĩki na Jesũ handũ ha kũrĩkia na Judas. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ ndĩrarĩria ndagĩka ĩno atĩ harĩa waumĩrĩire wĩcirĩtie ũraumĩrĩra he Jonathan, waumĩrĩire he Judas, ũgĩkĩrwo ruo, ũgĩkĩrwo kĩha, na kwenda ũrore kiugo kĩu hau thutha ũrore atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Daudi rĩ akĩrũa mbara nĩ tondũ wa Saũlũ, nake Saũlũ akĩambi gwetha nĩgetha amũrage, no atanamũraga rĩ Jonathan akiumĩra. Biblia yugaga Jonathan akĩriski mũtũrĩre wake, akĩra Daudi reke ngwĩre baba witũ nĩ arenda gũkũraga. Jonathan nĩ andũ arĩa makũrutagĩra hithio, nĩ andũ arĩa Ngai akũheire no ndũĩ, nĩ kũrĩ andũ Ngai akũheire makwehererie ruo, nĩ kũrĩ andũ Ngai akũheire. Na Baruthi ti maguta ndĩramũhe na Mr. Maina mũnyite wega, nĩ njũĩ andũ aingĩ he mũndũ ũrutire testimony twĩna we akwĩra atĩrĩrĩ nĩ marĩrĩte nĩ mĩgũnda, nĩ marĩrĩte nĩ title deed, nĩ marĩrĩte nĩ mathĩna kuuga atĩ wagũra mũgũnda na kũrĩa no ndũrĩ kĩndũ ũkegwatĩra. Mehoka andũ ao magakorwo mehoka Judas, nginya rĩrĩa kuonekire Jonathan, na ndĩngũcokeria Ngai ngatho. Rekio tũraiga mũndũ aroketi Jonathan wake. You rocket your Jonathan. Maũndũ-inĩ mothe. To kũndũ ona mũhunjia. Rocket your Jonathan. That is it. Even your pastor, rocket your Jonathan. Mũndũ ũngĩkua nawe, mũndũ ũngĩcaya nawe, ona rĩrĩa mũtararanĩria na thimũ maru-inĩ, tondũ nĩoĩ mũndũ ũgwĩtwo Jonathan akĩra Daudi atĩrĩrĩ thiĩ wĩhithe tondũ ũtukũ wa ũmũthĩ baba nĩ arenda gũkũraga. Akĩmwĩra niĩ nĩ ngũthi kũrũgama harĩa baba agũikagia itimũ akũrage, ũmũthĩ ndwĩkua. Andũ acio nĩo tũrabatara. You need to locate your Jonathan wherever you are. As somebody who cannot betray you, as somebody who cannot kill you, and as somebody who can risk his life or her life because of you. Nĩ arĩta angĩkũria wa Nyambura nĩ Jonathan kati Jonathan. Ke tũtigĩre hau.
tondu ruigwe mwari wa ithe witå rå cinä augire we atånganire na må ndå atä nä onire ciana ciake nä ciahurå akiona ciana ciake nä ciona ithe amå koragia kanyå amwä rire we ndå rä na kä oneki kä nene ona ndå ngä gacä ra å ngä aneanire mbeca icio tå gå re ng'ombe 30 mama ndarigana no ng'ombe 30 ng'ombe 30 niä no njä re må ndå ndå kagå re ng'ombe tondå ng'ombe ndå ikana ikå hå hita kana nä ikå rä a mä ramba cimbenda na no ndoka gå kwä ra må ndå wa Ngai he kä ndå å rabatara thä-inä wa må tå rä re waku barothi må ndå å gwä two Jaudi hä o ngoro yake yahotekete rä rä a ngoro yake yathinä te rä rä a ngoro yake yaigua ndä ngä rå gama rä ngä Jonathani akiumä ra Ngai nä aheanä te Ngai arä kä kå mä rutä ra wå ira nä heanä te å thamaki onokorwo nä kå ragwo renda kå ragwo onokorwo nä kå ninwo renda kå ninwo ona ngä korwo nä kwanangwo renda kwanangwo ona ngä korwo ndå rä wä ra ona ngä korwo ndå rä rå cio rwaku ona ngä korwo gå tirä kä rä ngä rä ro amba wä twä rie å roreio Jonathan harä a hothe arä tondå Ngai ndekå rekereirie he harä a aigä te yua Jonathan thä na må nene nä atä rä rä kana nä å kå menya where is your Jonathan. And it is my prayer tonight, and it is a grace of God, ya kwamba may God give you a Jonathan. Farothi Jonathan yoka muturire waku ogiaga kiria utari wegwatagira kiria utari weonagira kiria utari wegwatira thiini wa muturire waku mundu gwetwo Jonathan akira Daudi umuthi ndugoke na tondu tukwa umuthi I'll risk my life ni tondu waku. Farothi, do you have people who can risk your life because of them? Nä kå rä andå å nengeretwo nä Ngai, nä kå rä andå hetwo nä Ngai mangä rå gama nawe hä ndä ya ruo. Må-inä wa rwĩmbo akiuga harä a ndaumä rä ire nä harä a marä no hinga magä gå tunya indo ciaku magä gå tunya må thuri magä gwä kä ra kä ha må ndå å rä a waire ngoro akomia na twana tå tå akiumä ra karä atuä te akiraga gwa kauga riu no cio rauga mundu raithi ta okay henya mo njuire twerwo handu tumai ati mundu wa thutha haria Nairobi etagwo ki eragwo na ki no ina ki bwana apokee sifa sana handu muthu otwekire warigia werwo atiriri kone Nairobi iri ungirwo wende keke wira gwatiriri wira ithita ki toguo wira ithi toguo no Farothi nä ngå kwä ra å ndå å mwe na nä ngwarä ri må ndå å yå wa Ngai tondå kå rä andå makinyä te handå magate kä rä gä rä ro magate mwä hoko magathä nä ka ngoro ciao igathinä kana ngoro ciao ikaga må ndå mangä tanya ngoro ciao ikaga må ndå mangä hoka å må thä Ngai arokå he Jonathan waku tondu Farothi kiri urabatara okorokete ya Jonathan koguo urarira tondu urarokete Jonathan urarira no kaherithika tondu already Ngai ni aheanite aheanire tatika ngorie na ndie kani akuoneka umuthi muthuri uria wetagwo Maina wa Maryland muthuri ucio wetagwo Maina wa Maryland na ndinoka kuhunjia ni tondu wake unyite compromise in a gospel muthuri ucio ri we nama he kindu eheririe ngoro-inĩ cia andũ na agĩkĩra mwĩhoko ngoro-inĩ cia andũ atĩ ũndũ na ingĩthingira mũndũ thiĩ ũgũrĩre mũndũ ũcio mũgũnda kĩhunjio gĩakwa gĩtigaconoka rũciũ rwakwa rũtigaconoka na kanitha wa Ngai ndũgacamba koguo rĩ Ngai nĩ aheanĩte no tũtiahotete kũrokĩte nĩ aheana ngerekano nĩgetha andũ mamenye kĩrĩa ndauga andũ nĩ marĩ ngavu na mũrĩmo no matiahotete kuona mehokete brother ciao no rika mwari wa ithe witũ ũrĩa ũrakorire akĩirwo nyũmba ĩhana thanamu andũ nĩ manatũmĩra andũ angĩ makagũrithio rĩera na kĩna andũ no already Ngai nĩ aheanĩte Maryland no matiamĩũĩ Ngai nĩ aheanĩte rĩrĩ koguo nĩ aheanĩtwo no harĩa matahotete kũmĩrokĩte nĩ kũrĩ andũ mathiũrũrũkĩte makanitha mothe nĩ harĩa matarĩ marokĩte their Jonathan. I remember akitoya Joyce etawa Joyce Goge Joyce Goge athiũrũkĩte matuko maigana US akatorole athiũrũkĩte matuko maigana tarĩki document agũra itĩ kanitha-inĩ wake tengerarĩ augire atĩa aya na plot cia mwena ũrĩa ũngĩ rĩ harĩa ndaya pwani arĩkia kũyana rĩ
nyamå icio gwä kanithari wamuonire Kenya tondu kä rä a abataraga ndabataraga andå aingä abataraga aroketi Jonathan wake rä u thä na nä atä rä rä haha harä na andå erä ndenda kwarä ria ngä rä kia nä kå rä andå matarä maroketi Jonathan na nä kå rä andå maroketire Jonathan magä coka makä ona Judas itagä ra gå kä ra Jonathan no anyita å guo ndärari ndenda å nyite ciugo icio wega atä nä kå rä andå mahotire koroketi Jonathan matwarana na Jonathan rä gå kiumä tå må ndå tå ingä tå raä ta Jonathan agä teng'era kwa Jonathan å cio agä kora nä Judas na ndirauga mwarä wa ithe witå rä å gå twä raga nä onire brother mwega må no wa kanitha agä kora uma kwa Njåkå ngå rä agä thiä kwa Njåkå kä Njåkå ngå merie koguo kä geranio kä haha må ndå wa Ngai kuri andu mahotire koroketithia Jonathan ona kuri mundu ungi kuhurira thimu akohe namba ya Jonathan at the same time arenda ni cia hamwe na ya Judas na arenda cia hamwe na Judas ikoragwo open hĩndĩ ciothe ya Judas ikoragwo by the way Jonathan ndiranyitĩka Jonathan ni very rare to ni aroketwo muno Judas ya indo okaga gweterera hanini okaga gukirĩrĩria hanini okaga gweterera o hanini warega gweterera rĩ nake mundu gwitwo Judas rĩ aido and available ate na thiko ici bado thino gutweka muhunjia ne ngoria na rekora itoka tugwitereri maguta Bwana asifiwe sana amen ate Judas yake aido and available na ndio kama muturire-ini waku okana ciugo njega ugicoka kuria rais ni arite mbeca cia mwana na karia ciaku na riu arenda gukuria we mwenyewe tondu is idle and available na ni ndakwira mundu wa Ngai we Ngai angigaguteithia uroketio Jonathan mundu ranjiria atiriri niki gikioheagwo ni marothi utinda umumete thutha mena maina na ni njuragia niki gikioheagwo ni Reverend Gevas na Pastor Ngaruiya umaturagia gwakuo na kamundu ngiarorire maina atiriri ati ngwiciria nguka guku ngore barothi na maina na uria na Pastor Ngaruiya guku akimwira ona twi guku tutionanaga by the way andu ene mo tutionanaga by the way tamere yo muthi tuonanagira show-ini tondu everyone is ever busy turekagia show guo tigo guo hau rä twarikirie rä twarikirie show ukira maino arenda guthie ku ndenda guthie mountain mall aikwira arenda guthie Kajiado arathi Kajiado na wathi Handaro tigo handu murendia guthukia ritwa ri Mother ngi ya gosu azatia na detejo please pastor tufame turoketi Jonathan he mundu aja mutoto miko ule no wa muyo wa muyo no urenda guthukia ndungata cia Ngai guku Rona ngukunia ndatavirwo woi Ngai nimecheka ndi gukwira no asoka arikiuga atiriri it is okay once in a while but they made my day put them in fasting Farothi say ate ahingukite kuhinguka andu Ngai roketio Jonathan na andu aingi mararira tondu riria magirire kuroketi Jonathan tondu Ngai niamahete muthuri Ngai niamahete mutumia mwega na no roketi kindu kihana Jonathan nuko kiruga giki ti Judas ti Jonathan no ni kirathi kuhana Jonathan Farothi reke ngwire nduri wakora counterfeit note ya ciringi 30 ni toria mundu anenda kuhuthira platform yakwa ahingice andu to ni aramenya andu ni manjitikitie nda mundu ranjiria ati ni atemeirwo gwaku ati warehire mundu akuyathie na account yake yothe atamwiraga ndarota tani uriria fresh ya karugano tondu ni muhoya tani uriria fresh ya umuhurire umurie tiriri ucio na ti fresh ranjiria ngora ni ngukuonia haha anjirie ni reke ngwire mutungati Ngai ni ekire wega ni gukurehe ku na akanjira atiriri Ngai eke tuthie kwa hane ndauga ni kuri photocopy kogu ni hari kindu kihana tari Jonathan ni kuri kindu kihana Jonathan na gikaga introduction yo ta Jonathan na ni ugwiciria ni Jonathan ona nguo kihumbitwe ta Jonathan ona muikarire
no Jonathan no mumbagara gathabari ri niguo kumenya ta kwihitha muno mutinga no rimira coka kimira ke Judas ndari Judas ikiharania na Jonathan mutinga no rimira na riu ri to ni kiu Jonathan uguo riu ni ki Judas riu kiroimira koguo ni nginya tuikaita ki Judas to ruti Jonathan no kainginithio ne twarega no kerwa atiriri weta no hanini no to guthondeka ona gutina thina moro waithe wito ne ndiamenya thina uria ugukorete angikorwo muthuri ukugiete ri maundu maya matinda mahoya no na no tuthina haha he mukawa witagwo fulani guonie ngoma ingi uria irutagwo ora kuria thimu kamwetera thaa igiri thaa ithatu igakinya kendike kamucemania na barothi thaa ithano igakinya ni kurike ndirarikie thaa mugwanja igakinya na wikareta ruiru peke yako na ni tondu kindu giothe kiri original ni kiri fake ni kiri fake kindu giothe original ni kiri counterfeit nikiona guku ruthurire kuria kungi twira wona ngari cietagwo counterfeit kiurura gucaria kiu fake to ni moi ni gikoragwo gutu kwina original ni moi kwina original ono ngikona noti ya original ya ngiri hau kari hakui ndukona noti ya fake ya 900 tondu gutiri ukona noti ya fake ya ngiri na nikithio tugutirinite gwetha original tigana fake and twin yourself corona maundu mana barothi corona gukiririria corona kumiriria no corona gweterera riu ngorie mundu amenyaga atia noti ni fake to ni original tondu ni original gutwirania na original tigana fake no ko original ne guikara tiga gutengerania na fake tondu fake no nega gucaithia na fake no nega tumorire kamu yonete original ni ugakorwo ne gwateirwo ni mundu ungi koguo tigana Judas tuirie Jonathan akoragwo hana atia uthie na Jonathan to no urabatara ko Ngai ni aheanite Ngai akeanite Jonathan is God has given Ngai already ni aheanite muthuri Ngai ni aheanite oringi mutumia tiga gweterera guthikiriria tiga gutarwo tiga kwirwo ati hena kindu kiega gukira kiu kiria wonie ni Jonathan iri bwatirira tondu gitie gucaithia nitariri wirire buroti ndihutitie bara no inja wa bara kidogo he ngiora riwe hutitie bara kanja bara uthio riwe hutitie bara no ndina taito kana kesi gotini gakwire no yake ri ina taito na isa maratathi mesa no urende hutitie bara wakigure hutitie bara wakwa ndina taito toko twarie na murata wakwa handi utira ngimugweta ngocino hindio tukuriaga anjira ni agurite riara na riara riu aguraga ri aguraga wa gatano koguo riara riu ni riendeirie mundu wa mbere wa keri wa gatatu wa kana agurire riara riu wa gatano anjira atiri baruthi riria ngoka ri he nio ngakuria unjire kirio kenda na kirio kanjira nikio ngakugurira tondu waniringire na Mr Maina thutha wa kugura riara ihinda iraya ugituma nyoe na Mr Maina na ngikinya kuria ndenda na ngigura kiria ndendaga hallelujah na kiu nikio turabatara umuthi na ndori othe matare Jonathan muturire waku umuthi marohoto tutikuga heru bro-ini rwatiriri magongona mothe mambararitio kwa ngoma marona muini witu ni wa praise team ni orire magongona maria manarutwo kwa ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ maroharagana Jonathan yothe makungitie wara manigetha mathokie rucio rwaku na mia kwema Jonathan mafake Jonathan counterfeit Jonathan mamoka magakwira Ngai nucio moyana nake ecia na inya meru mirwegai we meru mirwega gukira nginya rwa Jonathan ona uga ongera rwa ndubi tondu Jonathan ni ari mihaka ni ari restrictions ni ari principles ni ari mubango ni ari mutaratara may God help you to discern and to locate your Jonathan tonight. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jonathan ni fake ndamenyaga original ahuthagira kiria iriku process iriku ona ndoyo paritagia ciugo thaka no acithikiriria ciena ka Judas no nduranuti no riu giko wiguite kiroho ni unutaga na ndimoi Jonathan muno in fact Jonathan kiria Judas ri kana Jonathan fake ri oka na language atiriri my friend ni adiet my sister ni ditagia besha oi to hairwo tuhu mabagia na introduction ni jagai to hairwo tuhu tuheanage tuhu ona ni ndironetio ona ni ndirarotete na ndiaiguitheka nginya umuthi na reke ngwire nona counterfeit Jonathan and Judas moi Jonathan original gukira uria yui nginya moka makwira ayayaya niwe Mr Maina twarutithanagia wira nake ona akendia ngari ni ndamonire wira wa migunda
na wenda ndio na mahurito bicha riri kule Weston na sisi ya imani ndio ngoigwete mukeri zake rucini hakuya nona twari nake ha ni haria damu introduce wira na mokona na waroro gukauga ati ndio ndio netie wira na waroro kona surely this person aya gukorwo Emodo Naomi gathi yaranjirire atiriri ndungata ya Ngai mani watuheirio nditu kwa barothi riu abotwire Land Rover is coming abai mutige gututwara matu-ini ringi aba mutwire Land Rover is coming turu message yari nditu na ngithi kumirekereria muoroto riu ndamirekereria kwahonokiria andu 437 mundu akoria thimo I want to receive Christ barothi yani ndeuga atiriri Jonathan mean God has given kuo already Ngai niaheanete kirathimo giaku no kirathimo gitano kari there is a Judah counterfeit Jonathan and they come with a good words ne boka na ciugo njega no mthutha no magakureria na matana kureria ri Ngai witwara ko discerning spirit matana gucaithia ri matana tumota kioneki matana tumahuraga kioneki matana tumota mwihoko Ngai arogutuma you locate your Jonathan negetha maithori makinye muthia na kihage kinye muthia ni kuri andu wonaga tari Jonathan ni kuri andu twaranaga nao wonaga tari Jonathan ni kuri andu huragira thimu mundu maranjiria atiriri atiendaga kugura mbeura na ndamuona haha na ndikumugweta ritwa kenguonie no anjiria atiriri ndendaga kugura mugunda itagwo haria etagwo wetawate mbeura andu angi makenjia ithuĩ mĩgũnda itũ mũrenderia atia akimwĩra marenderio anga 200 ndika ni 200 akirwo ithuĩ nĩtwaga kwenderia na 160 na kũu nĩ kũraihu mũno kũu ũrenderio mwarĩ wa ithe witũ agũra arokire arahetũka bara arathiĩ arahetũka Shakahora anjiria atiriri ati pasa kuma haria marariri maronagio safari ni Serengeti kana ni Savo ni Savo ino na wandu sigise harina kuria kiria mamba village ta mamba village kundu kwenda ni mamba village kundu kurarithio mamba mwana wa ithe witũ angikone kũu nyandĩkĩra atiĩrirwo atiriri mũgũnda ũcio ũraigua ona pasa Ngaruiya akiuga ati mbeura ri mũgũnda ũcio wĩ kũraihu mũno no nĩ ngũkuonia mũgũnda wa 160 ũhutĩtie rami no mathire makinira ithaa bara makinira ithaa na nuthu makiurania magikira riu meranaga atiriri tarwa jirafu cia Safo maro riu kuurauga kwa mamba ndikana njirie gwetagwo mamba mamba village nĩ kũu mamba nona iria na kũu thĩinĩ tondũ na magicoka meranire atiriri kana no tũtwĩkie na ngari akĩroca tondũ nĩguo gũkĩrĩhĩtwo mbathi rĩ mutiumĩrero mũkaumĩra Safo riu ri akire akanjiria atiriri mundu wa Ngai he mĩgũnda ĩngĩkorwo ĩtigarĩte na kũu ngĩmera riu ri niĩ kĩrĩa njugaga ri waigua kĩndũ kĩa mbere ndingĩdedicate mũgũnda ũtarĩ taito koguo thiaga kũdedicate mũgũnda tondũ nĩ njũĩ na taito na Mr. Maithe kana barothi nĩ anjĩra ĩno nĩ taito by the way ndomia Maina ndanjĩraga no ũnjĩraga sometime nginya tũgĩ ũkara ũguo tũtũnganagira tarĩu ira ri tũratũngania nake kũ airport ndana mĩaka na ngima mũci na nĩ ndenda kwĩra mũndũ wa Ngai atiriri you need to locate na ndende gukwĩra ũmũthĩ tondũ ndenda Ngai agũteithie kĩrĩro na maithori maku na kĩhe ikinye mũthia na gũcambio na gũthĩnĩka ngoro Ngai agũtũme ũrokĩtio Jonathan nĩ ũkwĩraga babe I'm very sorry you are very tired kengũteithie kũigĩrĩra maĩ haha but Judas kwĩraga ndieciraga nĩ ngũhikia managu tawe yeah? But when you have a Jonathan, it is a somebody who understand you. Ationa mwara karania mundu ucio ni arikira akoria how have you been ni uriira raji onoko gutire hi babe ni uriira raji no Judas aturagethaga haria mukahitaniria umwore kuria na maritati no utanarira no utanacaya utana kaya ringi utanarira mwore wa ithe witũ God has already given. There is your Jonathan. Kiri urabatarania, you locate your Jonathan. And the time you locate your Jonathan, keep off. Wetekera gutigana pio na Judas. Tondu waga gwĩkũrũgama na mũrũgamo ũmwe, the counterfeit Jonathan and Judas will appear to your life. And number 3,
kiria wagiriire guko ndakwira wagiriire guko na maundu maya gweterera kumiriria na gukiriria negetha ote kunengerwo Jonathan waku but andu aingi ni matengeraga muno magacoka makauga woi ngugika atia tondu riu ni ndatigwo na no ni uira ndiraga ati ni nie ngatongoria. Baruthi ni victim andu athire kugura mugunda nginya umuthi ndire yauma na akaingira sako mbona hapo kesi sana ukagura mugunda na ukaingira sako na ndio ndoka kukwira mundu wa Ngai you need to locate your Jonathan no tukwo umuthi kire ndia guthe oera na kire ndia gwitiria you may locate your Jonathan. Daudi ndio ngoro yake inamite, ngoro yake ndio yoretwo ni hinya riria kioneki keke kirenda kuragwo hindi arathi gwete mwihoko Jonathan akiumira na ndenda kwira nginya iretu aria meha na nakere meha bukwira ha orathi guthirikira ha orathi gukwira ngoro utanakua ngoro no utanathirikira wehogore mwena worio na womotho Jonathan ario hau tondu Jonathan ni arekereirio ringi ugitengera mbere ya Ngai kana ugicererwo mbere ya Ngai kana ukiaga gweterera arekererio hau no ariama tondu kuria ndu twaregire gweterera Jonathan ni aigana manoka makarega gweterera ukama won magoko hiru ngoro ciao atiga kuga mateithie process ya healing atiga kuga ugo ndukone mundu gaka ni koria ndakwiraga ugakora koria Teresa James bona asifiwe sana amen akwira tia kuhunjia hau hangi ugathi ugakora ngania agakwira I wish na ya mundu rathukia kiugo na ya rauga ati kone ndakwete na rusi uyu andari kiugo igikira turahunjia mwari wa ithe witu tiga guthukia kiugo kia Ngai rauga we na ndio ndoka kumwira andu a Ngai witu atuteithie na Ngai witu antweka maundu manene we tiga guthukia na ndikorora message ici ringi atakire akauga rwimbo rugagwo akaigua tarirwo kanitha haria mbere ndetereire na baruthi ni ake kurutira kiuga arauga atiriri atarora atutu akauga ati kone ndaiguire kone ndetereire ta mwari wa ithe witu gukwiraga atiriri koro baruthi awutwirire wega na aifu te baruthi ni anganitie ni ndamukanirie na ni akonfessirie ati ndamukanirie na ni akonfessirie kwanja twi mitambo-ini rucini ni ngwiraga gacira kau ugerete gatige na hani ndakwira mundu wa Ngai Ngai aroguteithia you locate your Jonathan and the time you locate your Jonathan Ngai akwehererie ruo Ngai akwehererie kiha Ngai akwehererie maithori Biblia yuga hindi Saulu afangire kuraga Jonathan Daudi Jonathan akira Daudi thiwe hithe ni ngurugama ithenya-ini riaku ni kana baruthi ni turi andu acio mauga atiriri I will stand on your position I will stand on behalf of you ati ni ngurugama ndanaigua andu magikwira magutumire utware thefo etawo chef agimaga kwira baruthi ni ndagutura Pastor Ngaruiya ni ndaguturacira mbeca icio uthii ungurira mugunda na taito cianyu mwana ciona na taito cianyu mwana ciigwatira I'm not saying we are good but I'm here to tell you na go revelation ya kwamba may God help you to locate your Jonathan irakwira I'll be there for you onoko ndi kwenda gutwarana mahinda maria urenda ma speed tondu mugikuyu mune ugire ihenya inene riunaga gikwa ihatha na mwathwahiri akiuga haraka haina baraka kuri andu maremirwo ni gweterera o hanini okiremo ni gukiririria o hanini I remember him mwari wa ithe witu no muririkane waregire kunyitana thimu akirega kunyitana Reverend Keva no uririkane Jose I remember akiuga ndoya wacha nione hata kuna mwingine hapa anatafsiri ndoto nikio ndira uiguire ndoiga atiriri ni hoyagwo namba igiri no mundu kaje hothi he namba yanga na ngania ngamuria igiri ciake ngamenya ndigukoima no nawe na hende akiri oguo na Ngai akimuiga handu hega kuima-ini ria matu-ini niki yacokire kihuruka no ahoya namba ni ndamuririe atiriri gatagati ka icio cieri gutanginjira nguhe imwe akinjira wehe cieri
no kwa kiambire na Judas tamaka Jonathan wendaga weterere o hanini eterere o hanini na Jonathan ni ekoragwo na murugamo yeah ni wega kurora mundu na maita maingĩ Jonathan no umuhurire hende gĩka ithano please yeah ni gukariwe haya mundu wa Ngai urabatara ni ko understand etere werwo weterere eterere o hanini yes ono ngikaigwa Jonathan akwira ona agigukwira thimu akwire yes I'm praying for you yes eterera tu ariki tondu Jonathan mendaga kuigwa ria Ngai arauga menya kwa saliri no yangi tukona jaha kwa Judas no akwire ekire mani undu waku sio mukore bypass ekiria nyama nie mundu agerigwo ngero yo Rimwe mutulekagire tundu some of platform ici citureke nguire ciana okandu marehananie na gukorwo mapatumitwo ni Ngai mundu bypass ekiria nyama no arakora mwari wa ithe witu ngenagio ni mwari wa ithe witu omwe agikuhurira thimu na twathiaga marereni no kimwira atiriri no kimutariria wega muno na wariki kumutariria ri ni aregire gweterera akirwo ndikire maine no tume sacrifice na agituma sacrifice ya 40 akirwo tijiganu tondu ena ciana igiri o mwana arutire 50-50 na akiori akiriganirwo TikTok ne kumwanika makiingira koina TikTok atiri akimenyerire koguo ndareciria ni kuona TikTok wana wakuri bini maingirie live TikTok meka makis me bypass na kiuri atumaigana ria 50 ajiraga Ngai mutungatiri hoya mundu ucio ario nida no riu ingi hoire ati ario nida na no uririkane nginya twi haria twi marereni mugunda uria wa haria twawitaga favor garden tondu twathia favor garden ni ndirikana kwa twathia ku dedicate favor garden no kimwariria muno na warikia kumwariria ni aremirwo ukurikana uria ungi wararire rumu ruiru uratuhuragira utu uria watuhuragira imagine ukigeri kumuthaitha no kimutuma kuri ni akiremo gweterera Thursday agikora mundu Nairobi akirwo ni tuthiruirwo nigetha maundu maku magirire akirwo mweterere mukawa asante akirwo mweterere mukawa itagwo Ndigithu ndio kana reto Ndigithu kana ki etwa ga Ndigithu ne Ndigithu ni gwanjiria ngadi ndio cire ni Ndigithu agieterera mundu wa Ngai Ndigithu thaa 3 thaa 4 igikinya thaa 5 igikinya thaa 6 niguo gwokirwo kiro tondu kurahingwo reke twethe ha na guthire wia gwathire no ahurire thimu tuko na ngona ni akuhuririo no ahurire tuko na agikuhurira tuko na gugithio ria gwathire akibatithio na kiheo giathi kenda kwire kuna Jonathan counterfeit na original na Jonathan kire kenda no gweterera Jonathan wala maito na mori ngoma cio ni marega mathira Halo boro nyoni matini wajana au tuli nitũririkanĩtwo tuĩka Jonathan na niĩ nduĩke Daudi tũrĩkanĩre tũtũre muoyo ũrabataraga o Jonathan ũtuĩke Daudi nake atuĩke Jonathan mũrĩkanĩre mũtũre muoyo kĩhiko kĩu kĩrũgame rũciũ rwanyu rũrũgame ciana ciaku irũgame ũhotani waku ũrũgame tũgetiriha hihi nĩ ũĩ Jonathan waku no hihi nĩ ũĩ wĩcio Jonathan kĩu nĩkĩo kĩũria Ngai agũteithie tũroketio Jonathan Ngai agũteithie tũroketio Jonathan Ngai arondeithia gũgũtuĩkĩra Jonathan nĩ ũndũ ũrĩa wothe ũngĩbatara wĩ nja wa bũrũri ndĩ Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Furuthi Ngai aroteithia Mr. Maina atuĩke Jonathan kũrĩa andũ arĩ Ngai arondeithia gũtuĩka Jonathan atĩ ndigamakungia wara na ndigeka ungumania Mr. Maina nĩ oke haha tũmũrathire ũkaũngĩkĩra haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai arogũtua Jonathan tondũ kwĩ andũ magĩte nĩ Jonathan magĩte kĩrĩa andũ magĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ magire Jonathan ũngĩmahe kĩande nĩ magire Jonathan ũngĩmahe thĩna wao nĩ magire Jonathan mangĩkaĩra na macaĩrĩ nĩ kwagiria andũ mangĩtuĩka Jonathan tũihũrĩtie Judas na counterfeit Jonathan
andu makaumira na magokuhe kihoto. Ngai arotuma marirandie twikire andu aya Jonathan. Mr. Maina ono gethi kuruta gicunje na igongona rio muthi Ngai arogotua Jonathan kuri guku Kenya na andu aria menja wa Kenya. Ngai arogotua Jonathan kurio borothi. Ngai arogotua Jonathan kuri andu aria menja wa bururi na aria meguku. Ngai arondua Jonathan iguru ria miturire yao. Tutikanareke magacaya, tutikanareke makarira, no tugatuika anja ati mundu othe ukenda mugunda, mundu othe ukenda kwigwatira tiri agwa moko-ini ma Maina ni ona Jonathan. Mundu othe ukenda kukinyira mugunda, mundu othe ukenda guteithika na njira imwe na njira iria ingi akora barothi. Ati mundu no orire ni kwenda, no angikagerea moko-ini maitu ndakora. Ngai atuteithie umuthi tutuike Jonathan. Na nirio yoya ria ngoro yakwa na ngoro yakwa ena kea na ngoro yakwa ena ruo ni tondu andu aria othe Ngai macahite ni kwaga Jonathan. Haria mathie kumirira magikora ni ruo na maithori na kea thiini wa mitu. Tumuhoera andu anyu aria mutigite Kenya, aria muciaranirwo na aria mwiteinu maro mutwikira Jonathan thiini wa ritu. Muririte ihinda inene, ni maririte ihinda iraihu ni tondu wa brother, ni tondu wa sister, ni tondu wa ciari, ni tondu wa andu ao, ni muririte ni tondu wa andu aria mwitanitio nao, ni muririte ni tondu wa ndungata cia Ngai, ni muririte ni tondu wa ndia migunda, ni muririte ni tondu wa andu mungituracira maundu na indo cianyu. Mwanerwo gwi kanitha irakwo na gutire kanitha. Mukero gwiciria iragurwo na gutire cia, mukero kwina instrument iragurwo mana gutire, mukona ndungata njego kamwira thiungurira mugunda woka gwitia no na thini. Andikania madam ari Dubai atumire ndungata imwe mutumia finally na ndoirie message icio amurire tiga kundisha ditishagwo we wiga tuyu tidio kidisha haha ni undu wa mbeca cia buroti yaku. Oh my enu vini ndandairwo ahai yarirwo te uthaka na maguta we acha we ni gukuruma ke hoi mwathani no atumire in the name of my pastor. Oh my mundu uria mama ungi expect you umwihoke rocket your Jonathan ati aria angi othe ni mathiite against you yatuma my pastor rocket your Jonathan tondu Jonathan ucio onokorwo ndagagucahithia ndagagwikira ruo ndagagwikira maithori na ndagagwikira keha ngoro-ini. Hekiuga barothi augire all Judas and counterfeit Jonathan they are idle and available. Ngai aguteithie idle and available. They can pick your phone anytime, any minute, any hour. Ona nio magwethaga by the way ni magucaragia makuhuragira thimu maita maita. Sister ni ukireta muno niki wakira kirira ndungata ya Ngai uguo. Ndikena maundu maingi nyonetio maku niki wagikira uguo ndienda ho kingirira. Oi Ngai hau neo tuli nitulirikanitwo twika Jonathan na niĩ nduĩke Daudi tũrĩkanĩre tũtũre muoyo. Hau nĩho tũrĩ nduĩke Jonathan nduĩke Daudi tũtirithanie rũgendo rũrũ nyone nĩwona rũciũ rwaku rũtingĩtuĩka complete hatarĩ Jonathan na Daudi, rũtingĩkinyanĩra no nginya Jonathan na Daudi matũngane na marĩkia gũtũngana he kĩndũ Jonathan arĩeragira. Ndoraga rĩmwe rĩngĩ Mr. Maina he mũgũnda wa endirie na nĩwe wamũhenereirie kenjĩre andũ aya warĩ Ngai wa mwana wake ndigĩria no nĩ harĩa rĩrĩ nona harĩa hakuhĩ na wauma global residence rĩ yetagwo he ũndũ yetagwo Grob yetagwo rĩrĩ Unity Arcade ukimwena rika mũgũnda ka mũriũ no kĩrĩa wekire rĩ watuĩkire Daudi kũrĩa Jonathan tondu Jonathan risked his life. Ngai arogutua Jonathan amen na atume maithori na kĩeha na ruo cikinye muthia na aria mwana tũngana na Judas na counterfeit brothers Ngai arohonia nguraro Ngai arohonia ngoro cianyu Ngai arokugiria maithori Ngai arotuma ngoro yaku ikene ringi tondu umuthi God has given Jonathan God has given Ngai wa muoyo aromurathima. Amen. Mr. Maina ndakuhoera umuthi
Ngai aroguteithia tuike Jonathan kuri andu aya barothi Ngai aroguteithia utuike Jonathan ona ni nyihite mbere ya Ngai Ngai arondeithia gutuika Jonathan kurio na ndigũcihe mũndũ ũngiuma na njĩra anjĩre Pastor Ngaruiya nĩ wahenirie kana Pastor Ngaruiya nĩ worire na mbia ciakwa kana wangungirie wara matuko macio mothe ndathi na kũnyihia na mbere Ngai arondua Jonathan nawe ũtuĩke Daudi na nĩ raigua ndĩra tũrakũngũĩra mĩaka ĩrĩ ya gũkorwo tũtuĩkĩte Jonathan. Imagine na nĩkĩo ndĩakũra mũthenya ũrĩa gĩkeno tũkomaga roho-inĩ mũritũ mũnene mũno ndĩraigua nĩraigua mũthenya revelation cigũkũ thĩinĩ ũmũthĩ nĩguo mĩaka ĩrĩ ĩrathira ya gũnduĩkĩra Jonathan maina gatuĩka Jonathan ingatuĩka Jonathan tũgatuĩka ithuothe Jonathan Ngai aratũtũria ngwatanĩro ĩno na atũtũrĩrie thayũ atĩ tũkoretwo tũgĩkoma toro mĩaka ĩrĩ tũtekũgiĩka nĩ ũndũ tũtirĩ twaga thayũ nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka Jonathan. Amen. Amen. Tũ Jonathan othe nĩ monaga toro nĩ monaga toro tondũ andũ angĩ matũraga na hahũ Judas atũraga na hahũ tondũ he kaũndũ akwĩrĩte my sister nĩ monia thĩna Ngai Ngai atũteithie mũno mũhunjia ahoya tondũ ke tũhoe andũ a Ngai na Ngai arotũteithia kwaga gwetera nĩguo tũrwo nĩ Gladys atũra nĩko tũreheire Jonathan fake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona marwa ithe itarauga wacha kupitia hiyo njia uchungu kwa ajili ya Judas mutikama ona na ithuothe twina twana Ngai ni aroka gutugiria maithori Ngai ni aroka kunyamarura ngoro cianyu na Ngai ni aroka gutwika maundu mega Ngai aromwika ona inyue mwe kou Germany inyuothe mucaite inyuothe mucaithitio inyuothe mwikiritwo ironda inyuothe mwikiritwo ruo na kiha inyuothe mwikiritwo maithori inyuothe mucaite nginya yo rauga sina pepa mimi ni morive Monday ndio ninaenda tathomera rĩtwa rĩrĩ Monday ndio naenda Koja wanaenda ushoka Kenya. Consulate ya Praise Kenya. God pastor, please pray for me. Hatusomi jina. Niko gav, nataka ku home, but wanasema niko na case, sina paper, ni Murive. Ona wetu Murive. Ona ungeitwa brother Bernard. Farodhi. Ona mageuita brother Bernard. Brother Bernard ni ule unyoroka haka uthathi. Ngai arago connect. Amen. Ekatohoe. Gaturume ka uthingu muthamaki wa riri. We otari wanoga ni gwitwo. We tukayagira ugatuigua. We watutumanira hwaini wa umuthi. Ndende kwekereria grace ya Jonathan. Aya matikurira ringi, matigocaya ringi, matigoita maithori ringi, matigukaya ringi thiini wa miturire yao. Ngai ndaguthaitha ututeithie Mwathani gutuika Jonathan nao matuike Daudi. Jehova aria marenda kuhika, aria marenda maratathi, aria marenda Jehova mawira, mateithie matungane na Jonathan wao. Aingi matunganire Jehova na Judas, amwe magite mbeca, aria angi makihingirwo passport ciao, angi magikorwo ruo-ini, angi magikorwo maithori-ini, angi magikorwo kĩeha-ini, angi magikorwo thiini wa guthinika. No ni ndakwĩra Ngai uria ũtũraga muoyo, tonight you must locate your Jonathan. I release a grace to locate your Jonathan. Ndũgũte mbeca ciaku rĩngĩ, ndũgũcaya rĩngĩ, ndũkũrĩra rĩngĩ, ndũgũconoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Harĩa tũkinyĩte ndaria na ndoiga ndũkũrĩra rĩngĩ, ndũgũcaya rĩngĩ, ndũgũconoka rĩngĩ, ndũgũita maithori rĩngĩ. Ndaria gũtirĩ kĩeha na gũtirĩ ruo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ndarekereria grace ya Ngai. We wanate mĩgũnda, Ngai arogũtongithania na Jonathan. We wanate indo ciaku na mbeca ciaku, Ngai arogũtongithania na Jonathan. We ũrenda kũhika na kũhikania, Ngai arogũtũma ũtũngane na Jonathan. We ũrenda kumagara nja wa bũrũri kana gũcoka Kenya, Ngai arogũtũma ũtũngane na Jonathan thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No ũthiĩ embassy ũtũngane na Judas, akumenia ũguo tũhũ. No ndakwĩra we ũrenda gũthiĩ embassy, we ũrenda gũthiĩ gwetha maratathi, we ũrenda document cia ciana nĩgetha makũbuate kũrĩa wathire kana ũcoke Kenya. Ngai arogũtũngithania na Jonathan. Jonathan nĩ kuga God has given.
nĩ kuga Ngai nĩ aheanire visa yaku, Ngai nĩ aheanire passport yaku, Ngai nĩ arekereirie kĩrathimo gĩaku. Ngai witũ arokũgiria maithori, Ngai arogũtũma ũtũngane na Jonathan akũhe kĩrĩa ũtarĩ, wegwatĩre kĩrĩa ũtarĩ. Na nĩndarekereria grace ya kwĩgwatĩra kĩrĩa wanatanya. Aingĩ mena God Father, but for you, you have a Father in heaven that will help you to locate your Jonathan. Na twarie na twiga all Judas and Jonathan, counterfeit Jonathan mahotwo na maroto mathĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matigũgũcaithia rĩngĩ, matigũtũmorĩre rĩngĩ, matigũtũmokae rĩngĩ, na ndũrĩ na ruo kana gĩconoko kũgerera. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ, Ngai witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. And amen. Amen. And amen. Amen. And amen. Wow, so karibu sana. Amen. We ora twirorera haria hothe uri na ngakihoka haria kaundu waigua na wanyita ona inyu moigira tukihoya. Karibuni sana na nijino muguthie through kiugo kiu ringi nigetha muigue uhoro wigie gutwikira mundu uri ungi Jonathan na uri ungi roketi Jonathan waku tondu no we urabatara nigetha maundu mothe makorwo mari mega undu ucio korwo uri wa bata muno makiria. So thank you so much mundu ngenda kuruta offering tondu kihunjio kana kihunjirio mutito kana studio kana handu hothe we mutikiri kuruta offering ya gwe connect na Jonathan waku. Amen. 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200. Karibu sana Mr. Maina. Yes. Ndarikana rĩu mwagotoka mwagotoka Jonathan. Faruthi ukire Jonathan nĩkĩambĩtie na J na Judas kĩambĩtie na J. Ndona rĩrĩa ndarĩ mwanake itanahikania rĩ. Ndio macaria-inĩ rĩ. Ndona Jonathan. Wow. No ngĩkora ndonete Judas. Oh my. Ni maũndũ marĩa ndonire. Nĩ kama maũndũ mangĩ mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ. Maũndũ marĩa mateithagia mũno. Ndũkona tarĩ maũndũ marĩa ndonire. Na nĩ hĩndĩ connect kĩhunjio kĩu atĩ niĩ ndonete tarĩ Jonathan no ngĩhĩtania J ko yarĩ Judas. Rĩu niĩ maũndũ marĩa ndakĩgereire nĩndakinyĩte handũ nginya ngakiuga hĩndĩ ĩmwe ndikahikania maũndũ marĩa ndakĩonete. Mũthenya mũthĩ nĩ ngoragwo ko ndĩ Nĩguo ũrĩa rũga hau ndikahikania nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndonete na ũmũthĩ. Nĩjũ kĩhunjio gĩaku mũtungatĩri ũmũthĩ rĩ tena hatagera gũthiĩ deep mũno rĩ andũ maratwĩrorera haha rĩ mũno rĩngĩ ladies rĩ nĩ maramenya wega nĩ mahĩtanirie kiugo nĩ monete Jonathan makorwo magwĩrire moko-inĩ ma Judas. Rĩu gacĩra kana mageririo rĩ nĩo magĩkoĩ nĩkĩwenda ũtũrĩria na twatumia acio tondu Faruthi ũcio wanakorwo moko-inĩ wa Judas. Oje Faruthi agatũma nginya fea. We tũragatũmagĩria na mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya tumĩte haha tondũ nakiuga nomenya Judas nĩ anjindũragĩra. Wenyere Judas. Nĩ Judas wakwa nĩ anjindũragĩra. Wenyere Judas. Wakwa ikaire nginya kwa. Gũtirĩ mũndũ tarĩka Judas gake handũ. Ni Judas wakwa nĩwe nginya ndĩ Malindi. Na ni Judas wakwa nĩ twĩrĩte gũcemania. Akejera hiyo ndio anaona ngimura ni family yakwa ni akija kaji ndarugirwo nu ngimuria niki riu ngimetie na athuri atatu umurire tutikite ko hiki mweri umwe ucio ngerathire ahoria thimu uyu ngiturabangirwo hiki ningi riu ri umuthi ni urakihunjio kiu gia Jonathan ri ni ngwenda gutuika Jonathan hari andu eri muthenya wa umuthi riu no mende riu ndira gwitia raini ya nigetha Ngai andeithie menye gutuika Jonathan hari u uno network ya thiru koguo riu riu searching riu ri no andu ameha ate Tiriza Jambez Maina tuko the same WhatsApp group ui ingira WhatsApp group mumanagererie acha ko ni tomire riu twe forori mweru ko ndera Tiriza hata kwa WhatsApp group ini yo thaici no we wari o kirefti ni da left actually mothire gukira mwiko da left riura ndera ko de Jonathan wa andu eri muthenya wa umuthi riu kwa no guo riu metereire ki tondu matuĩ rĩrĩ Jonathan ukorwo ari riu ri ndera ko de Jonathan wa andu eri muthenya wa umuthi na tondu tugitogo nĩ ũndũ wa Bethlehem City rĩ ni ngwenda gutuĩka Jonathan hari andu eri peke yake gũkũ Bethlehem City andu eri nĩ gũkorwo ndi Jonathan wao Faruthi
na mutugateri ndenda o mundu egwatire buroti mwe Bethlehem City nyondo wake okia muthenya umuthe kia Jonathan. Hallelujah. Kiugo kiu Jonathan hedenyu ma producer hari yari gucia ni gukinyita wega muno na baruthi hena umuthe hena kaundu dona gaku he kaundu dona nyuma mwena uri ungi na dona wina ritana riho nyura connect kiugo wega muno nikira ingira na wega kwagirire kana muje ndono noguo we hau ni ore utole neto dirikanito twika Jonathan ani edweke Daudi. So Farothi map ya Bethlehem ni juwe nayo gukorora broti yaku na ya mutungatiri nigetha ona ningidwike Jonathan wanyu. Haya ndikunyitete ndaugatiriri we connect na kiugo kia Jonathan ri ni ndamuhe mundu broti ya Bethlehem mwe na Pastor Ngaruiya. Tutako the grace of today. Yes. Ya Jonathan. Ya Jonathan. Na nigetha God Jonathan uri wama. You that revelation. God Jonathan. Ndio soka wikara ha tukihunja tudire hari revelation ni roka. Ni roka muno ri hari. Ni tondu hari hari mutira hunjia na nie. Hari ndiragira time ya guthikiriria ku interpret. No minya kwigwatira grace ya season. Riu ni uguo weka. What you have done, you have itago partake the grace. Hallelujah. Okay. Tini guga ne broti ko Faruthi we na map yo nyo jo nyo korora haria ukira ni hohega kedole map yo nigetha yes okay Bethlehem. Wow. Nije kawo dikalirio guo kamenya this is the one season ni hana DP unajua watu wanasema mimi sijui Kiingereza sijui kuvaa lakini mimi nawapimania tu hivi yani lakini kitokeza pale unajua how to connect. Yes, you know how to connect. Haya leo ule yes okay kama yelete uromukira grace yo no kuma umuthi ngiya gutwe Jonathan. That's how God used his people. Thank you. Faruthi aganyocereirwo muno nigo wacerwo muno ngucagurira ira wihoke mwathani ndatukanwo ni riri he buroti ndigite cimako haitina mako ici riu nikio ndirate mbao ndionete mapu iyo forward message yo mwena uyu ni forward ngiro group ini ikuo ngiro message nigetha before message yo ikiritwo hau ya message hau rugongo okay sorry ndamiona yes riu ri koguo ri riu no mekwenja ithuĩ na ithuĩ tũhana Jonathan na Daudi haha riu no nginya tũriganie kũrĩ ithe tũkorwo tumanĩte tũkorwo block-inĩ ĩmwe na Magi ararĩ gũkũ no nĩ aracokire US arauga the word was very powerful. Wihoke mwathani arauga yake ĩkũ wihoke nĩ ndĩmũbundithĩtie ũhoro wa kũnyita grace. You know about partake the grace. We menyaga thiri cia kunyita grace no na maina uria ka kunyita grace the word of today no guo rugo mundu athiaga good riu ri enda gucagurire iri o guku Malindi na ke mundu weto vire cia ruga ati umuthi janja mukite muno kuguo ati ngorogwo ndi muno guhindi yengi guce nyu ndurokite by the way urokire ira by the way you are very fresh na ndurathie bado ni murekagwo ni riwa riri ngacuka turi hana mutino ya na guikarite ha wira process ya ndege kinyite ku that is it tũramenya gukira you very fresh yes vire cia ruga leo umechangamuka sana because you have rested. Farothi twere broti yaku ni riko tukorwo twina ya mutungatiri nigetha ni ngoro hingitie uhoro wakwa muthenya wa umuthi. Yes gwenda 84 85 ekadisi make ha horo riu 84 dona tere joy 84 ni joy eni sorry 85 okay 85 86 good na icio ingĩ kumakite transaction yacio ĩ hau kĩanda okay nĩguo message good koguo rĩ wow thank you so much na hau ho tugeta he andũ manjĩra njuge amen na ndakiuga amen to be amended rĩu rĩ ati amen to be amended
he mundu ngiuga ameni Ngaruthi ucoka ndia kuhagirwo ni andu riko ucoka riri agukuhagira nona werekaga tieroda ucoka Nikumenya riri nikumenya thino ringi cemani naguo kura gutu kanitha-ini na nikumenya riri muthenya ungi ndare handu rekitio thini wa service ri twina eroda kanitha ri he urangunyagunyire ndwinjigua ugitwo eroda na turari nao ndiramira ui nindekaga nie na ni kire gatuma ndegeri ni tu ni njui ngoma iria ciukaga mundu atuika ndungata na ndingihota kundiru nacio for now kwambia tungatire for now reke nyambe ndungatire andu kwambia bara cia ngoma ndagika ino reke ngakire andu nyumba na ndarumwo na ndahurwo yes oro ndungata nyambe rigane naguo yes ngondo aya mena kio tira ina horo wa Judas mufokazi ni na horo wa Jonathan tira ina Judas nyereko wewe ko wale group ni ya Judas lefty igira Jonathan na mutulio thina mbere you even forget about it ndugutura hau riu ri tugo ku Bethlehem niguo naguo yes riu tukire Bethlehem City na thank you muno ni gutuhe amuyo baraji kemulo baraji wa muyo jiko da bishop niko karibuni Bethlehem City guku mwana wa Malindi 40 minutes from Malindi town na gucini murona barabara iria tutuire tumwiraga horo wayo iria mutaramionaga riu niyo tuikarite na gucini murona inyorokete kuma kuri rugongo riu ndi haha no hote kurokit bara iria tumeragiriete kwa governor ino ndi haha ndirona kanyumba ke murimo uri ungi koguo urahituka bara iria thiete kwa governor nigetha wone kanyumba kau ke mukiro ucio ungi koguo na njira nguhi na gucero ni mona tika farafara riu ni fara nene ni uramiona ni fara nene ndikinye tambuico tondu muico ri ari he baifo ya mai that is it na tutigire tikire tuke ya guturwo koguo hau that is it ungikira guku thiini farafara ciothe ni thondeke na tondu andu akwa muima guku ni njui ni mahota kueka mahota ku capture wega tondu nginya fara cia thiini ni thondeke ni marona ni kuirige na to kuirigwo ni nginya gate ni njikire o haria riu koguo maundu mothe magakorwo me sawa na tiri uyu ni mwega muno na kurima tiri uyu wa kurima ndo ngai tiri uyu wa kuigirira irio koguo ngihota guka wambiriria kurima o riu tene we mwitikirie gukorwo gikagwo na kundu guku turendia 200,000 cash kwa ihinda ria mieri 3 200,000 cash kwa ihinda ria mieri 3 na buroti cine cia size ya 50 by 100 na tinyingi uria ungiciria koguo kirege guguteithia ni kuhanyuka na ndirakwira ni ithiete mundu angicuthiria mabu yo ri ngwiciria ni kuona ndacothia hau no acothia mabu yo ndacothia ndari gwatiriri korota kandi ndari gwatiriri ucagoro ndaikia maino rau gatiriri tondu nituoka guko ndathiuruka mugunda uyu na mugunda munene yes cirare buroti 234 ni mugunda munene 234 na uko thini guothe kwina bara guothe kwina bara kundu guothe muiro guo no ndarora haha ndiga kwira andu ati kwina thina ndiga kwira andu ndiga kwira ati Kenya ati mundu ige hake mundu ige hake ni ukwenda wire andu na baruthi otugithiaga na mbere ri reke ndimarikanie namba yaku ya thimu na namba yakwa tondu namba ya baruthi ikoragwo ri 0798 008 008 0798 008 yakwa ikoragwo ri 0720 203 721 0 na gikone kifogo mugwanja igire kifogo igire kifogo ithatu mugwanja igire imwe no wetie nginya mapu ndagika ino na ukorwo nayo kigwatira broti ya Bethlehem City Malindi cokera namba yakwa 0798 008 kifogo mugwanja kenda inyanya noti inyanya 008 yes ene namba yakwa yes koguo mundu no anyandikire no ajikirie no ke message ni yakwa thaa ici na anyandikire ajitie mafu ndimuikirie thaa ici nigetha undu ucio korwo uri mwega riu kuna Malindi yes Bethlehem City yes that's good na thank you muno kuri andu aria marathie maingirite thiini wa kindu gigwitwo aria marathie maingirite thiini wa kindu gigwitwo riri ni moi wega ni turaniriire ati
nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 2 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ twĩna Mr. Maina. Twĩna Mr. Maina na Pastor Ngaruiya. Nĩ tũrakũngũĩra mĩaka igana? Mĩaka 2. Na rĩu kwanja rĩu twamenya wega atĩ tũrakũngũĩra mĩaka 2 ya kũmatuĩkĩra Jonathan. Because we came to solve a problem. Tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno 2 ya gũtuĩkĩra Jonathan, tũgatuĩka Jonathan yo nginya makĩria, tondũ nĩ tũrenda wona wagũra buroti 3 tũgagũtuĩkĩra Jonathan na makĩria na buroti ĩngĩ ĩmwe extra. Na tari ona tũgĩtua ũtua rĩu rĩ tũtirĩ na kĩhunjio kĩa Jonathan. That is it. Yes. Na no ngwenda kũmatuĩkĩra Jonathan na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kũmatuĩkĩra Jonathan na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha mũndũ ũrĩa ũraiguaga biũ atĩ ndĩrakena ũngĩrora mũndũ wa mũico ũcio ndĩrakwĩrire ũcio ndakwĩra mũmakĩrĩra rĩu ũrĩa ũratuĩkire VIP mũthenya wa ira. By the way wagũra buroti 3 waongererwo wewe ĩmwe ya gũkũngũĩra mĩaka 2 ũrakorwo ingĩrĩte kĩrabu gĩa VIP. Bethlehem City VIP Club. Koguo aretwo atĩa ndĩrandĩkire aretwo atĩa? Ano hau tumumenye. Aretwo sasa ni wakora karati na roria kama ile thete. Aretwo Margaret. Ndego. Dika Susan wa karati na ikaraga guko. Au atakana ni akona yo mugondo cio ari magende. Ne okay ande ndego. Aguje. Riu ri muthenya wa umuthi no ngwenda tutuikire andũ aya Jonathan ona makĩria na nĩ tũkũheanaga priority keo. Gĩkeno kĩu muonie twĩna akĩo rĩ tũrenda tũkĩ extend kũrĩ inyuĩ. Tũretia deposit ya mbia cigana? Ya 50,000. Yes. Umuthi tũrenda kũmahe priority andũ a mbere 20. Marute deposit ya 10,000. What? Andũ a mbere 20 twamahe priority ya kũruta deposit ya 10,000. Maririkana no wa cash, so within 3 months mũndũ akorwo arĩkĩtie 200,000. Andũ 20 marute mũndũ 10,000 deposit. Andũ a mbere 20. Kana na njĩra nguhĩ the first 20 plots. Ndika wa Ngaruiya toro. The first 20 plots. Maruta deposit ya 10. Kuma thaa ici kana nginya kĩmera kĩu kĩrathi. Ai ndũgĩ consulted. Atirĩrĩ no nginya nĩ matuĩkĩre Jonathan tondũ mĩaka ĩno 2 ndũgathake na mĩaka 2. By the way, endai gũteka advantage ya mĩaka ĩno 2 tũra celebrate. There are so many things. Ndikaniruona ndinoni kafo hĩndĩ marakũngũagĩra mĩaka 2. Kwa ina iheo nyingĩ mũno na maũndũ maingĩ mũno mararĩkĩria added value. Rĩu koguo rĩ rekei ndĩmũtuĩkĩre Jonathan tito ndĩmũtuĩkĩre Jonathan ũmũthĩ. Buroti cia mbere twendire kũgũrũ from now to tomorrow. Deposit uga 10,000. Deposit handũ ha 50 maigĩrĩre 10. Tiga itangĩenda gũcenjia mũrũgamo waku. Tondũ twĩ mĩtambo-inĩ rĩ. Tiga gũcenjia tondũ arĩ. Nĩ ũkonsultetwo. Grace ngĩcuka rĩ. Ndwakĩheana buroti igĩrĩ aigua ta kwĩna buroti ya. Ndĩgata kwĩna buroti ya Jonathan. Andũ 20 for the first 20 plots nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũruta deposit ya ngiri na these first 20 plots no cithire twĩ haha no ithire twauma live tũgĩkinya Malindi. Koguo rĩ tũheanagia thaa cigana? Nĩ kwĩna andũ megũkĩra by the way. Okay. Mũndũ ũgũkĩra akorere tũheanagia mũthenya wa rũciũ. Tũheanagia mũthenya wa rũciũ. So you have 10,000 there na nĩwenda Bethlehem City igĩrĩra deposit. Andũ 20 peke yake. Andũ 20 peke yake. Kana 20 plots kenjuga 20 plots tondũ andũ 20 rĩ umahota kuga barothi ndũkĩreke njigĩre 5 ndĩ wike. Koguo mũndũ buroti icio 20 mũrĩgwo nĩ mũndũ ũmwe rĩ ũhoro ũcio nĩ wahinga. Ũhoro ũcio ndahinga. Cingĩona nĩ mũndũ ũmwe ũhoro ũcio ndahinga. Na ũmenye peni nĩ gũkũ koguo wahota kuigua kiuga na nĩngũmuonete gũkũ nĩ ndamuona live. Koguo na njĩra nguhĩ ũka inbox wanjĩra barothi ndĩho bas ũhoro ũcio tũhinge. Koguo Mr. Maina hau ndangĩarega tondũ no igua nĩ ndĩraheana atĩrĩrĩ ndatuĩkĩire Mr. Maina Jonathan akĩnduĩkĩra Jonathan tũgĩcoka tũkĩmũtuĩkĩra Jonathan. Ndikana maana ndagũtuĩkĩire Jonathan ũgĩcoka ũkĩnduĩkĩra Jonathan tondũ korwo ndwonire ũrĩa ndendaga andũ aya matungatwo ndũngĩakorwo ũnduĩkĩire Jonathan. Ndagũtuĩkĩire Jonathan ũkĩnduĩkĩra Jonathan tũgĩcoka tũkĩnyitana rĩu tũgĩtuĩkĩra andũ aya Jonathan. Wanyita ũhoro ũcio? Nĩndĩranyita rĩrĩ Jonathan. Ndanyita piũ.
Riu ri koguo ri ndira ngimera oguo kana ngimahe priority yo ri ni njui kwi mundu uma na 10,000 ekuga baruthi woi na ndie na 50 ni kwenda kuigiria Bethlehem City na ndiramenya biu baruthi muico kana mweri 15 kana mweri 20 gikinya ni gukonyorete icio ingi ni ndakuhe mweke wa kuruta 10,000 between now and tomorrow. Between now and tomorrow andu twendia mbere kana buroti twendi cia mbere we mwitekeri kuruta deposit ya shiringi 10,000 between now and tomorrow tondu kuri ugukira utuko erorere video ino akorwo wi hau uka inbox thaa ici unjire wi umwe wa andu acio na undu ucio gukorwo ri mwega umuthe kihujio kia Jonathan ri akanagia kuingira muno bura umuthe kihujio kia Jonathan ndireketie sijamaliza Dekeria hau kana ndige rani ndenda kuigua hau Dekeria hau kana ndige njira ai maine kana matikaine maine juga kana ndikoike that guy is not serious that is serious you know didi ndira bodi nginya president wake bodi maine kana matikaine yes haya tata Tabao na be oka inbox ya na be 079 kama he namba 0798 008 ndia tuma extend gikeno giki marona twina kio muthenya wa umutu tigia kawaida gikeno giki kimanite na wabere ku relax meciria oguo moroni tuoka muthenya wa ira kuri andu mari relaxite meciria nginya thaa ici maraigua alafu handu hangi toriwo ni Mr Maina hau rigo tukoragio horo wa minus hakiri ningi cia relax wega tundu hakiri guikaraga handu haria andu ngai andu aya murona haha ri ni ndimendete muno koguo ingiona hani tamarenda takwenda kunyitana ri ni ndimahe exercise ire ikumacanjamura haru kumatota macanjamuka na ndakora mathabu ni mathie magathikinya Maina tukamure riu githikiririe ndaiga andu twendia mbere aria meguka ni metekire kuruta deposit yake ya 10,000 ya 10,000 acio ni andu twendia mbere kana plots twendi cia mbere na wandu twendi tabetike baruthi ugathi maine kana matikainde baruthi ya bakia thoru ndi ni maine na wandu wangi twendi a mbere riu mwena uyu ungi aria mekuka inbox thaa ici te samwe aria meguka inbox between now and tomorrow twendi a mbere ni undu wa miaka eno iri ya kumatwikira Jonathan twi nawe na Pastor Ngaruiya tukumanengera na 190 mundu wothe uragura cash handu ha 200,000 tukumanengera na 190,000 tumehererie ciringi 10,000 niki mwake inyueri miaka eno iri ndugathake nayo tareke kunyita wega baruthi bara citu na cia baadaye no nyambe kunyite wega andu ambera twendi ri ugati pozile ciringi 10,000 na ucoke handu hakugura na 200 magura na 190 ngiri ikumweheria ni rabarira wandu kamake ndikaigua ndinekira ingi ndukamake nikumenya tugucira nawe na ndukariganirwo ati oferia ya kugura ithatu kongerera we mwe iri ho in short ri ovago ithatu wagure ithatu kongerera mwe iri ho haya ici ithatu ri uga deposit ni 10 na handu hakugura na 200 wauga ni maheria 10,000 yes andu ambere twendi haya that is it ukiuria ni giki baruthi ndeigire 10,000 igwete ndeigire 10,000 ri iyo ni deposit ya buroti ithatu munyongerere ngimwe kuri andu aya twendi peke yake uguo no guo kuri tondu wa mbere ici ithatu ukahewe mwe tutingicenjia ithatu otukoguo ithatu ukahewe mwe tutingicenjia ati tondu ndiraikurukia deposit kuri andu aya twendi koguo andu aya twendi mena priority ya between now and tomorrow kuoyona ithatu ongerere umwe akirita deposit ya 10,000 Dika mwanyita umuthe Jonathan ira we thiine wa kure kuile saroli shamba ni ya nani sasa hata mimi nauliza hivyo we are celebrating 2 years anyway, we are celebrating miaka eno iri ndikoretwo i miaka ekoretwo i miaka ya riri ya wendo munene tondu mwatuonirie wendo tutoi ni mugutuonia tondu we just came from nowhere
no mugitwamukira mugituyukia mugurite project makiria ma 15 na ithuĩ mutekunoga mutekuboeka mutegutigana nacio na mutitoi tona ingianyu mutire mwatuona kwa wendo munene okirite ucio uyu akiri wendo ore Kristo arutirwo yes andu amatuire maguraga na ithuĩ matire matuona ingiao matire macemania na ithuĩ no miaka iri makoretwo makigura na ithuĩ si wakula hiyo over bas Riu baruthi ona rakunya atiriri broti ciaku ri na Pastor Ngaruiya ri nyonire mauga ni kethimirore ni nyenda andu amaikara mari utheri-ini ati broti yaku koguo na njira nguhiri mundu wothe roka inbox itha ici ndia gutara gatagate ka andu acio twendi kuna tuikare vacation ya gutwara uguo anga rimwe bataraga kuhuruka nigetha heane offer he kindu kirarekania he kindu kiranyita ni turi kirarekania ara Malindi ndiye ndi yacoka nikio mwatie ni hinya ria ndege no ndi ara Malindi nigetha humuke wega ndege ya thaa imwe na nuthu ndina sana nuthu ona ile atucaririe thaa igima ira mucaririe ira tukinyirie thaa igiri na no ile tucaririe kuma 11 nele tuthomagira twakererwo directly delivery service ndora mathaa ma checking in ma koguo broti ya kuna Pastor Ngaruiya ni number 8786 riu na mundu ngikera kurigania na inyu muri inywerio ro uguo ri ndakera tumutuge na maniba hau haya wa mbere ni mushirika waku uria woka inbox ni mushirika waku aletwo Anilin from Kingdom Seekers Kitengela. Nora dagema. Dagema. Please reserve one for me. Koguo ri ciathira tu ndini no kwehera ngwehera. Oh yeah. Okay. Ko stigareta 19. Ciathira 19. Batani uteki na munya ata kuruga gaide. Kwa jeri ucio mureke ariganie na muhunjia. Make sure ni ariganie na muhunjia hau. Ni giathie. Haya ucio ni mundu wa mbere he mundu ungi woria koguo hari broti 20 broti iria turendia na ofe baruthi he na muthenya wa umuthi itigate broti 19 itigate broti 19 koguo ni kuga ti 19 broti 19 mundu wakwa broti itatu cigo no mie nginya no ya bonus ri no iratarwo ho nginya ya bonus no iratarwo ho koguo ngioya ithatu na deposit yo ya 10 ukorwo ati gutuma 30 wewe woe ithatu na bado ni ukuongererwo emwe exactly yes koguo good namba ya baruthi ni 0798 008 008 yako ni 0720 203 ndona ndo maretia map no ku mwe no ugi na no tuke na bena kumutumira very good ati umuthi mwe na mayo muno niro hora we thinde itu na stress ikirekania ni nikiwamenya ati tonight you must locate your Benjamin Jonathan your life will never be the same again exactly good Joy faruthi nimekutafuta sana mpaka nikakutumia voice note woi ndimionete nayo kujigalia ro ringi nigetha ndihote kumiona yes tugithie wega pio 079 kidimu kiria namba icio haha 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 721 uririkana wagura ithatu ukongererwo emwe ya gukungwira miakeno iri ya utungata wa kumutwikira Daudi undu ucio gakorore mwega yes Gladys Mendaga tuguraga na witikio tondu ni twamwihokire thank you so much maina na mutwihokete miaka iri nataka 3 niongezwe 1 sawa right takutumia map size 3 niongezwe 1 hizo ni 4 plus 1 5 haya kwa tali ora brot 15 haya hiyo ora brot 15 yes. Okay good hai Anilin na ni aria jaririe na voice note Bethlehem kasibu na bea kwa Anilin ndika kuriganirwo haya tuthiete wega pio no ucio ngi uraingira ithabu-ini Bethlehem city guthire oro uguo tari itheru na ni ukuririkana hena mushirika ungi witu uragurire ithatu arahewe emwe aragura ingi ithatu arahewe ingi imwe aracokaretie discount riu na broti kenda guku rigo haya angalia map nimekutumia all right
haya no cio ngi wi ithabu-ini uka inbox twire nigetha icio twendi ciathira ithuĩ tumagare koguo tũraria ũhoro wa 15% remaining yes cia discount ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa yaheanwo nĩ baruthi atambĩte gũconsult no nĩ twĩtĩkĩre yes ana rĩrĩ he mũndũ wa plot ĩmwe ũngĩwetia mabu yes kenjikie mabu ukahangina nayo no mũndũ ũcio wetia plot ĩmwe handũ ho tũmaribacĩtia tũretagia ngiri 50 rĩ no tũme ngiri 50 anyite plot ci ithatũ ũguo hamwe na ahewe extra by the way kana ato ngiri 50 anyita ithano rĩu anyita ithano rĩ ekuheo rĩrĩ ekuheo na buroti mũgwanja ithathatũ ekuheo buroti ithathatũ tondũ ndakĩnyitĩte ciondia ya kerĩ ekuheo buroti oro ĩmwe no angĩkinya ithathatũ rĩ abatũmĩte 60 akinya ithathatũ nĩgetha aheo cigiri agwe ci ithano rĩ buroti akũngĩrwo nĩ ĩmwe koguo gĩtũma 60 buroti nyanya yes na buroti nĩ tũraria ũhoro wa ĩka ng'ima ĩhũrĩte ka ĩtarutĩtwo nginya bara tondũ cio tũbara cioka mũgwanja aya queen ũrĩa witũ rĩ oiga tũmwere ithatũ ingĩ queen rĩu o ingĩ ithatũ koguo rĩu ingĩ ithatũ na ĩmwe ya kuongererwo inya 15 minus 4 11 na hena ũcio wauga he mũndũ ũhoro wake he mũndũ wauga ndĩmwe cagũrĩre ĩmwe okay cigatigara 10 aya 10 tũraria ũhoro wa 10 plus only okay yes rĩu kahoreke ngwĩre karaingĩra wega no gatingĩhana ka Nyandarũa Veronica rĩ na nĩ tũkwarĩtie nake by the way nĩwe tũkwaragia nake hĩndĩ ĩrĩa ngũrĩaga na ngũkũheaga karũgano kau nĩ akenire mũno hĩndĩ ĩrĩa amenyire Mr. Maina na nĩ arokĩte by the way mũthenya ũngĩ rĩu arathimwo mũno no ũnjĩria oka rĩ ngamwĩra kĩrĩa ngenda na nĩkĩo akagũra nĩ harĩa tũmũrutĩte nginya ndege karwa tũrĩa tũnini tũrĩa tũ Wilson tũraria ũhoro wa buroti ikũmi nĩ itigarĩte tũkorwo tũkĩringa chapter ya ofa ya mũthenya wa ũmũthĩ acagũrirwo hakuhĩ na icio ingĩ queen okay sawa rĩu ena buroti ithathatũ plus cia kũheo igĩrĩ ngona ndwagĩthira queen rĩu rĩ tũraria ũhoro wa buroti ikũmi iria tũtigĩtie tũkorwo tũkĩehera nginya mĩtambo-inĩ by the way bas yes rĩu ũguo nĩguo kũhana good na thengiũ mũno makĩria ona mũgũta Queen Esther tondũ ti hĩndĩ twambanĩrĩria nake na nĩ mũndũ wĩigithĩtie project nyingĩ citũ nĩ mama wa nguvu ũyũ rĩ na nĩ oĩkaine ũria mũhunjia nĩ oĩkaine kũndũ kũingĩ ũyũ Queen Esther nĩ andũ mwaraga inyuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nginya nja wa bũrũri wa Kenya kũndũ guothe nginya gaf ndiakũria Queen Esther ambĩtie gaf Queen Esther rĩ andĩkĩtwo kũrĩ metagwo atĩa anene aya ngapo president maku metagwo atĩa athite kuwe translator tondũ nĩ athomeire ũhoro wa nĩ athomete Kĩarabu koguo thiĩte kũrĩa translator so akiuma kuo gũthuka kũrĩa US briefly so far nĩguo akĩrĩ na nĩ investor mũnene Kenya ndikwenda kũmũtengũra mũno no nĩ investor mũnene Kenya Bob Max leo hatuendi kukula chapona makodo tulia cha huko juu hiyo si ya huku Max Queen Esther diplomatic iwe diplomatic yes good ni wewe nyamu ni wewe kugu na passport yake akimauko yale diplomat passport na bali ndio tuondie kuya diplomat passport ndio hemu hata ito athomaga ni ndigwa kerio la diplomat no kagotiri yari agraduate kagotiri yari akario passport yake no iria ila muhuri uria we namba ya thimũ nĩ 0798008008 0798008008 kana 0720203721 iyo nĩyo namba isitigaite bot cigana 10 yes goyanite ofa ya 20 na rĩu citigarĩte 10 koguo rĩu andũ arĩa mangĩoya atĩ o ithatũ ahewe mweri tũgũthiĩ tũtigĩrĩrwo tũhingĩ bas yes koguo no ũcio ũngĩ ũrenda kũingĩra Bethlehem City Malindi na nĩgetha egwatĩre ofa ĩyo koguo kwĩgwatĩra ofa ĩyo nĩ raithi tondũ ndũiga andũ a mbere 20 arĩa megwĩtia buroti thaa ici between now and tomorrow megũkorwo makĩheo ofa ya gũkorwo mũndũ akĩgũra
na deposit ya 10,000. So you just send 10,000 as a deposit between now and tomorrow. Na ndacoka ndoiga andu angi 20 aria mekugura between now and tomorrow megũkorwo makĩgũra na bei ya 190 mari andu a cash for 3 months megũkorwo makĩgũra na thogora wa 190,000 mehererio 10,000. Thĩinĩ kuona hau nĩ hega. Yes. Haya rĩu ngĩtigĩtie andũ 10 ni bado ndeciria atiriri ndu ko nange mau ukorera baadaye ni ndeciria tungihingira hau ri tukiwa tukinya marinde ndu ikimo kwa maihurite. All right, very good. Na ndu kuri angi mari ukira utuko riu ngwiciria cio nao megukira utuko mekuhe ofe wengi andu acio ngi twendi riu ore to bobo ri ni bobo kana ni bobo max ni bobo max bobo no abui si bobo max oh okay na bobo no abui okay kana abui na haya sawa kana boy boy foi kana wambo kana wambo good good riu koguo tone gwatuka ri tukinyie hau we ugukorwo horo ucio uke inbox nigetha twike kaundu getagwo gucira na tukungwire miaka ino iri hamwe tugutwikire Jonathan between umuthi na rucio nitutwikite Jonathan already ya miaka ino iri nikio turaheana brotio extra wona wagura ithatu no ni ndu akihunjukia muthenya wa umuthi between today and tomorrow he andu ingi muno tugutwikira Jonathan na ni Jonathan muthenya wa rucio no tugoka guku na no tugagutwikira Jonathan koguo take that advantage todo we are here and we are here for you. Queen ni ari habia Queen ni ari ha ni ari ha aya mathe mundu wothe waiga ni akati ni ikie mbeca niga tutiri na kwa ici cia offer ici tikarara tondu maciarara ni ugutunyu tondu mundu watwendi gikinya hoka watwendi wanu na wendo akiriite mwena uyu ngi yaku yatwendi uko yumite offer ini yes aiko ni Queen wari ha niguo muruaga ajira muruaga no ni njui haria hutagia ni njui kuhoreria ni njui kuhoreria Google thank you for wakiria kuinesta haya 0798008008 kana 0720203721 na undu ucio korwo uri mwega koguo ciatigara 10 icio ndaheana na offer koguo ikorwo vio ni oe ona ni ukwenda kuingia thiini wa VIP club na ta imagine thiini wa VIP club ni raithi kuingira thaa ici ni imagine ati thaa ici offer ndaheana ungioya broti ithatu ni 30 deposit na uqualify kuona giakana na wanyita but make sure within 3 months make sure the network no create today ni bei ya cash no ni ndu wa muthenya wa umuthi with 30,000 ni ura qualify gukorwo kiingira thiini wa VIP club na andu othe ma uko mari thiini wa VIP club hindi ya gutumirwo title ni goka na ka gift ga VIP. All right. Na goko kwina VIP no kwina ndona tamatwikite VVIP mundu cio wagura na muhunjia ni akati ni atomatiwe etiwe ni tone guthomete ni guona hena nduriri ona twina VIP ri twina VVIP ni murato cio waku pastor ri no ngimu advise wega kuringana na uria atuma u no akorwo ingirite ginya VIP club ginya VIP murato cio tone ayui ri otangioya ithatu tondu nona watuma 50 no ngioya ithatu wa icio ithati thate koguo korwo igiria deposit ngira aria kimwe angioya ingi igiri kana ungioya ingi igiri ni atuika VIP no atuika VIP aish VIP kwa VIP riu agakwa VIP ta Queen Esther ocio Queen Esther ri ore makiri ma VIP Queen Esther ni makiri ma VIP ore VVI bena ore murata waku akenda icio ni VVIP nimeokoka na furaha haya koguo murato cio waku ri tondu nona ni wikira turendia guku Bethlehem ri ta mwaririe haya mwaririe yes haya good Queen Esther I think there should be a consideration for all people invested in all Malindi project gwiciria Queen Esther doi mwisho wa mwaka uyu ni turaheana customer of the year ndamenya uguo doi ni turaheana customer of the year he list hena list na no mwanja unyu ni arakuhiriria customer of the year we VVIP umenya ni arakuhiriria customer of the year no ri uri ni ukubata wamba ugucha gucia hena competitor angi orui muno
Hallelujah, hallelujah. Wewe. I have good news here. Umuthi no araikorokera nginya andu othe. He mundu wanyandika mugwete. Ni tuguria sapa. Hapana, hapana, hapana. Mundu uyu ri. Ugwetwo tika Judas, ugwetwo gute? Jonathan. Auga arotuka Jonathan. Hari Pastor Ngaruiya. Tondu ni akugura broti bwe. Wow. Na ndika mugweta ritwa. Wow. Ndiko mugweta mitambo-ini. Muhunjia twahunjia nawe. No ndiko muonia nuu. Muhunjia twahunjia nawe. Ndiko muonia nuu ate? Twahunjia nawe muhunjia. Na no turigainia haria. Aiya. No amugura broti. Ukire atiriri mukunje ginyueri. Atiga matharau tondu riri. Basi nginya matharau tondu riri. Tutire tongirigania ati ukona broti jena ndine mwiri aheirwo. Koguo ni itha tuguria ithueri ni gaturigania na broti igiri. Ndukona timu barothi. Asa, une timu barothi. Uyu. Une timu barothi. Akona kuitia ite hii. Tatiga one ongerea statement tutano ima live. Reke wone ni kuongerea statement ingi hau kienda. Tatiga wone. Akona kuitia hii ahitia. Ucio ni kuongerea statement ingi hau. Ongerea statement ingi reke tugutungana ka wabici. Ngagwe nona ongerea statement ingi uga tiriri. Ati ni akugura brot ire tigiri. Mugure muhothanie, mugure ngi mumuri inyueri muhoe akana. Ngai atiri. Ona ko mundu ngi akugura brot imwe weri. Mukomba-ini muri inyueri. Mugure ngi muhewe ngi akana. Rumu mwina riri. Yani riri. Sikako cia broti riri. 4, 5, 6. Kwaga mundu ungihutio ngurire. Gutakiri mundu weci nginya kungurira. Na niguo ndungatire na manaroho. Ni adai kwira. Ai ko mukunje giki hunje. Na ni mani harera gwatiriri. Ati umwe ni agakuo na umwe ni agatigwo. Tukuhunje githueri muona umwe. Umwe ni agakuo na umwe ni agatigwo. Maguta mako meciagie ni maki. Pale chini. Kana salad. Heke ndu ngukwira umuthi. Heke ndu tugakire. Meche ile salad. Oje ni agedia. Uga amenifurahisha huyu. Nimefurahi. Ni ndatuikire ndaraca ai. Nyira kwa no kugererwo. Ndaigua ngerete. Nĩ ndatuikire ndaraca ni no kugererwo. No kamondo anjĩrire ũũ. Ndaraca nĩ ĩtigagwo ndoro. Ati kamondo. Pastor Ngaruiya akorie ndukabake. Ndaraca nĩ ĩtigagwo ndoro. Arĩa mahĩtũkĩrwo ndoro nĩ ĩtigagwo ho. Nĩ kuoneka hena kĩrathi. Mũgogo nĩ ũtigagwo ndoro. Tũrie ndĩ mũgogo. Kĩrĩa cĩ andũ aya barothi. Mundu nowe warealize ati nĩ Pastor Ngaruiya broti na uma kĩhunjio-inĩ. Imagine. Nĩ tondu Ngai ũrĩa hoyaga nĩ anjaragĩrĩria. Tutanakinya Malindi. Ngucia nĩ moya atiriri. Rĩu ata anointing kuma he Pastor Ngaruiya. Nĩmenya weri. Ũngĩrizike. Thikĩrĩria. Tutanakinya Malindi. To ndikuga ati mahinda ta maya mwaka ukite. Kũu nĩ kũraihu. Ti mahinda ta maya mwaka ukite. Gĩakwa niĩ ndigĩtwaraga kũraihu. Tutanakinya Malindi. Harĩ ũndũ Ngai egũkorwo ekĩte. Ngũikara na wĩtĩkio mũnene. Tutanakinya Malindi. He ũndũ Ngai egũkorwo ekĩte. Niĩ ndiũĩ kũhũthĩra ũũ. Ndiũĩ gũka atĩa. No nĩ tutanakinya Malindi he ũndũ Ngai egũkorwo ekĩte. Ithuĩ tũrĩ a wĩtĩkio mũnene. Ithuĩ tũrĩ agũrũkia wĩtĩkio. Ona ũngĩhĩta. Ithuĩ tũrĩ agũrũkia wĩtĩkio. Nĩ makaririkana ndĩ nduma-inĩ. Nderathĩire. Nginya andũ arĩa maticia nginya na kũmarathĩra. Amaticakia wa nduma. Nginya na nduma. Barothi ũmũthĩ wagĩria. Mũkaingaga barothi nĩ kĩrimũ kĩa wĩtĩkio. Ũmũthĩ mũrathĩrwo na barothi nginya kwĩna nduma. Na mwore gũkorwo mũmĩrĩra watho wa. Koguo kana nĩ kĩndũ ngũthũmĩrwo. No nĩ harĩ ũndũ ũgũkĩka tutanakinya Malindi. Ĩno yake ĩna bitterness. Mũkoiga barothi nĩ kĩrimũ kĩa wĩtĩkio. Wangũi ndũngũ ndũkĩiguĩra barothi thama reke ngwĩre nona korwo nĩ ingugĩte ngũrwo broti ingĩgũrĩrwo ithano no ndingĩgũrwo tondũ nĩ ndĩrenda. Ndingĩtuĩka assistant preacher. Nona ko mũhunjia yagũrwo igĩrĩ no ũgũrĩrwo ĩmwe. Wĩ assistant nĩ mũtingĩigana. Nona ingĩmera ndathiĩ theology class no mani take serious. Andũ Ngai
buroti tigarete buroti kenda tuirukei ni njuyora cingire cikugo cia thira yes riu kainde mwire nona tugikinya Malindi hari kiama ngukoro rahite na wona ndakira haru ucio nikio ngambia nakio ni mwanyita ndira muthikiririe wega no ndukamatishe ndira muthikiririe wega ni muthikiririe na giro haro acha ndire murori witikio uria nuko ndungata ya Ngai ti baruthi wa thayo iri Bethlehem City ni etikirie na kiguithika ni hari undu gwikika ayo umuthi ri rucio ngakorwo ngiraha kiama rucio gako kira kiama na Ngai ndanjonoraga riu thina ri ona guo rauga kingiaga kuhinga ukera andu atia haha riria nderire Ngai arutage wira wakwa ni ndamenyire uria ndamwira rucio tu haha muthenya kwina theri theri nduma na Ngai ndehingicaga na ndire nderira kumenyana nake Faruthi ena great faith sawa muthenya wa Jonathan he mundu kunduikira Jonathan na kainde mwiri andu a Ngai mutigakuwa andu no huthu no urathime Faruthi agwete kiundu haha umake muno agutumite Masai Mara wiki ngima mugena tuko mwega mugena hwaini mwega mugena rucini rwega na mugena mahinda mega no muririkane tugitutana kinya Malindi no ndagika 40 hari undu Ngai egweka na to kuri nie ni nginya kuri mundu urerorera haha na maririkane he mundu akwira atiriri uthie kwendia guo ya nduma-ini reke gurwo haha ni kugurwo wega tondu ni marahota kwirorera twi nduma-ini ni kugurwo wega haya buroti kenda he mundu wali how much is to pay to get a free plot haya if I was to go by offer ya umuthi abe muhe the previous na umuthi the previous uraruta deposit ya 50 sorry deposit ya 150 tondu buroti ithatu ni 150 icio ingi urihe na mieri igana mieri itatu koguo ni kuga atiriri okay urarutira deposit ya 50 koguo ni cia ithatu kiu kia kana ukaheo free haya muthenya wa umuthi ndaheana offer ya buroti 20 iria ndoiga andu buroti icia mbere 20 iria iguthi between now and tomorrow ndo cio mbekuta deposit ya ciringi 10,000 ndacoka ndoiga 190 nicio tukunengera andu 20 mbere after offer ino yathira between now and tomorrow sawa sawa undu cio ngoro ni mwega hallelujah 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 kuna great news goja hivyo umuthi Grace ndire mwena waku mutu Faruthi ndi mwana wakwa umuthi Grace ndire mwena waku rumenya andu maratona magego riu ri atiriri ndega ne hudala riu githikiririe nginya ndathite riu wakirathira mundu ungi heriri nyambe nguhe karugano muona hindi Ngai arenda guka no kinya hindi ya nduma nduma-ini uguo riu he Ngai wa mundu he kindu gä nduma-ini he mundu na nona haria ri mundu ucio ndaramenya ati he kirathimo kiramuroketie ndoi na kiri miles and miles and miles koguo na ndire konda kinya Malindi kuma kundu kwa muno koguo ndire konda tiwe riu ri mutugatiri yes ona andu ngigezi ona ki mutigigezi ona ki na ici ciana breaking news ati kwi mundu wanageria kirathimo gĩgoka rĩa mbere gĩkamuhĩtia agokaria kĩrĩ kirathimo rĩa kerĩ agakĩona gĩkamuhĩtia Ngai yega no gĩgoka gĩkamuhĩtia agatũra thekagĩrĩrwo oi kirathimo gĩaku wathire mbere ya kirathimo gĩaku mbere ĩkinyĩte rĩu gĩthikĩrĩrie Gitaman ena buroti Bethlehem haya Gitaman ena buroti thĩinĩ wa Bethlehem na nĩ nguga yagũrwo nũ Gitaman nĩ nguga yagũrwo nũ yagũrwo nĩ rĩrĩ mimi nanunulia Gitaman yagũrwo nĩ wa mũyũ kirathimo gĩakwa Gitaman ena buroti thĩinĩ wa agĩkorwo nĩ Gitaman wegwatĩra wow mũyũ Gitaman ora wathire kuyo broti gwa Kingdom Seekers ko Glorious Kitegera gwa Pastor Ngaruiya akiheo broti na maina Malindi akorwo nake ni aumire mbere ngimura ni acoka kirathimo na yauma miles and miles akone Gitaman waroketwo ni Jonathan
Wamuyo, thank you so much. God bless you so much. God bless you so much. Kingdom Glorious Kitegera. Mwethe Gitaman, mumwele hari. Ena broti bedre mzete Malindi. Ne hore gothi muthaici ni mundu by the way ona mundu wina namba yake amuhurire thimu tumana ni tukuhurira. Hey Gitaman. Akoro cio ni Gitaman ri ona we Jonathan waku akoroketi. Akoro cio ni Gitaman. Hari ari gethi kia ne ndetha ginya getheri man. Ona Gitaman ri ni gwatarari rimwe turiuka nake. Na ukaginya na gitere yaku. Kwanza agathaka yako nigetha yako ni wewe. Wamuyo, thank you so much. Agikoro walika na dukate ya Ngai. Thank you so much. By the way, tokinyo gore broti yaku, no we urathimo mundu na broti. Yes. No utuke kirathimo he mundu. Imagine twikire muthuri tocio Jonathan. Yes. Ukagutwikira mundu uragutisha na nduma. Ujeni na bokia. Na reke inde mundu ndahota kuruwaika. Na pastor ero ajethere Gitaman ama Pastor Charles. Adumire namba ya Gitaman tondu ethimo-ini iyo engiti kuria. Pastor Charles adumire namba ya Gitaman wakanitha gwitu. Ate no me hali. Yani ginya mutirona Gitaman haha ni ginya mutiramona no ni murona. Yani Gitaman hali no kono wakimara. No ndamira atiriri. Iguru wakyo gugiakiri. We broti ya 50 by 100. Taro haha no ni ndironeka na ginya matiraniro kiti. Ne mundu wa Ngai wagari gutisha ginya kiredi na nduma. Gladys Maina njira. Keep moving. Nyitira wetekio biu. Hado hauge herera urabotera kura keep moving. Keep moving. Wow. Tuthige broti nyanya. Ne Gitaman no aku akiuga kenda. Yokai. Twathi kesho mothe kule kisika zigotengera. Ndakera mundo. Ate broti ya 12. Yathi na Gitaman wa Kingdom Glorious Kitengera. Queen Esther, I can't wait to listen to the message. Niki. Desi nene ndumiriri yo yakwa ngaheana ruciu. Ndabia gwitekia. Ukera andu ati. Ndukana ta mundu wathie kugira visa kuri embassy. Ena andu ngari thatu. Agenya kirigo kirathia pink gia kuga ati ni aimwo. Agokarigo eti ngigwa kirigo ngwira andu ati. Ndokira nginya macambikire. Ndokira na ngari thatu kugira visa. Na ndaimwo kumena atia. Cio ni Ngai. Haya. Ngai matwini muthuri ucio Ngai aroririkana. Riu ri mukige na mahinda mega na murathimwo muno makiria. Umuthi reke ngwira baruthi. Reke ngwira baruthi. Umuthi tiwe. Ndumiriri ya Ngai igikinyira ndungata yake. We wike mundu mara mothe ureka. No ndumiriri iragira mwana uriku. Iragira mwana uyu ungi. Sitigate broti cigana. Tigaite broti nyanya. Broti nyanya. He mundu ugari serve 3 for me. Wow. Koguo hari icio inyanya ri. Eheria riu cire inya. Eheria inya. Ciatigara inya. Ciatigara inya. Ciatigara broti inya. Yes. Wow. Uguo niguo Ngai ekaga andu. Na reke inde mwiro kabai tau ona kabai giathomire ngita tu no ko ni ngetwo Gitaman. Ndakwire mbere ya andu angikwira ndunginyita ngita na piano to ni ngui. Ukiga he gunyita muno nyine ndunginyita ona ki. Muteteri wakwa Jehova Ngai. Uthi zakira weto ndwariri. Salome, God bless you. Ate ingi wa maundu. Nginya kura thile gutumira map to ko tugicagura twi nawe. Ingiro wa maundu ngoro yakwa thuke na yage gikeno na yorwo ni thayu nimakaga tondu muteteri wakwa. Timatisho madumaine. Mujisha iwe kata ngoro yake inamire. Aigweka mai aigweka ngoro yake inamire. Aigweka ngoro yake. No Ngai akire mwega. No he no andu ndamenya na andu aya andu a Ngai. Andu ana Nairobi no manyitanite uguo. He andu manyitanite. Toru kuma muka ira muthenya wa umuthi. Muthiana tari inywe. Mundu nga twahunjia ta warukemi no ri. Na ndagitari Daudi wa tende. Alafu ate hapa kwa mambo kuagiza mambo iko chojo. Unajua mtuoni? Mtuoni. Tigaite broti nya gatagate kairia twendi ngugite.
Jana Tobo yarauga, okay dad, I'm calling Pastor Charles now. Wewe wajulia, if you pay 10 now you will get how many plots? You will get 1 plot. Tondu ni offer ya iho. Koguo ngire hathate hau ni hora hota gukorwo wonete ithatu na ukaheo kingi kimwe as per buroti cio twendi tukugite. Koguo ciathira the normal deposit remains. Ati hata Faruthi anawapea na nyota imekataa kung'aa. Yaani na vile nimewapea offer leo. Niguni urakwira uguo. Anyway, gucia tukihinga ri twatige buroti ya ninya. Twatige buroti inya thiini wa offer ya nguheanite. Yes. Koguo ri buroti inya ri nikwa mundu mwe wakura buroti ithatu ri offer yaku yukuthirire. By the way, mundu mwe ni agure ithatu offer ethirire hau. Na hindi ingi nituri ba consult. Na Pastor Kuria niwe mutongoria wa thuri. Acha no na offer. Offer ri ungura kuringana mundu mwe mekika thaa ici ri ni kuga offer yu majitikiriku na ni nguiguithikite. Nora kuma kihunjio kiambiririe njiguire breakthrough ya kihunjio kiu na ndaigua uri urakinterpret no uraria ri ngona nginya mutungatiri acanjamuka kauga haiya akiriguo ndamenya haha hena breakthrough na nikio offer wa heana. Yes, no na grace ni kindu kia bata muno, ti grace mundu ti grace mundu, grace ya Ngai. Yes, nerutaga wira na twagucokeria Ngai ngatho aigua guku ngima ni anunga muture ndu wathira nduri wathi mari wathi kuinya uri ucio uragwo ni number 1. Okay, good. Twathiga buroti inya namba ni 0798008008. He mundu turachati nake haha na riu ciguthira orwo ni offer. Oima kai yakuiguira Ruse wa maitha uko ndani ya Bethlehem, offer itakupita hivyo. Ruse wa maitha he mundu kuhetukwo ni offer no na turachati nake Ruse twanite agari tuine agari tutine wakorwo kukayore ni ora idako kayore ri mwako tukata turamenya nawe aya ndamura bici ni ngona ngani we agatita we agani oguo ndio mwana naguo good. Uri andu othe mamenya buroti ciao macinyita na njira ya offer, please wona wacererwo offer ya buroti yaku ni guthie koguo ugerie weka na ihenya umenyite na ihenya offer ndiga tuke ni gukuhetuka. Yes, haya riu utigetie buroti inya na ndikira tumaigwe ndega kuhikuritiri hari he mundu achati nake haha riu jetereiria confirm ai confirm iteri tuhinge tu magare akero agedi moneka gucoka Wahome Ares, you tap the grace. Una tap the grace, si ununue utap the grace. Ndio mwaki ndeka guto sawa muthira nyua mwaki wega Grace ire guku ri Grace ire guku ri yatiriri ndio hiro thimu yakwa na ya drone ndio gucoka Nairobi kai gucoka Nairobi koguo ri ari Wahome Aris I tap the grace moko matheri tu moko matheri ndugure buroti oga nyumba ya Ngai gutapu grace moko matheri ndo aya urora ngire na Bethlehem kandu amutako murieru tundi amurika nguo no cio iracaina oro we ona CCTV ni utuko ona ima black and white ona kiria hitia kino neri ni kuratha akiuga ona kuri na nduma riu no nyakugereria matisho ati ona magwiko undume no agaki ana maukiria kule kwa nyuka Mwangi MC ule wathurirwo akigora Wahome Ares ona original revenue nyakora Ares ikia kindu yani MC ule akamwangi atu akamwangi mutingeconoka murathurira mwarimu muratiga mwana wa ndigwa. Aya 0798008008 yes ni Wahome Ares ni tutirigia ndugu utari uragura buroti you want to tap the grace no maririkanie Sunday children home othe igitengera ndu kaenda kumenya ciana ciakwa kuri andu manjurigia ndagire ciana ri ni magaciona Sunday. Haya tanyita microphone ino pastor ngari na mundu ha nigetha hote ku understand no na ahota guthii uguo Ngai yari ngitu no mutekuoneka nai ndamenya thina mutiratia maguta mako. Haya Ruse wa maitha ona ni secretary ndera atiri secretary wa gwitå kanitha atũme namba ya Gitaman secretary ndũmĩra namba ya Gitaman wa kanitha ũgũthikĩrĩria mũtungatĩri
ona Lucy ri niyo ya broti imwe koguo rĩu atĩrĩrĩ rĩu itigate broti ithatũ igĩrĩ tũtigarĩtie ithatũ tũtigarĩtie ithatũ ai ciotete ithatũ kana igĩrĩ inya aga nĩ inya 8 minus 4 nĩ ciatigara inya imwe rĩ imwe nĩ tũkwenderia Lucy citigare broti ithatũ yes wow haya ni wiki please nĩ sawa Lucy na tũkwaragia tũmenyane wega makĩria we koguo mũndũ wothe ũramenya aigithia broti yake mũthenya mũthĩ ĩrĩ ya ofa Nake unaenda Jonathan. Tabetige. Nĩguo ũgũthite nduma-inĩ watũtiga haha. Aca, ndikĩrĩria ngũkũrĩte ũtanamba kũheana broti icio inya rĩ. Nyambe njarie na ũyũ tũgũchataga nake. Itũne ĩrĩa gũikĩria ngiri nĩ ikia, nĩ gũikĩria pasta. Ũguo nĩ arongerera nĩgetha oe ithatũ oe kĩmwe inya. Cigĩtĩte broti ithatũ baruthi. Atirĩrĩ nĩkĩo ũkwĩrĩte atĩ ngiuma haha, wambe ũtige njarie na ũyũ tũrachati nake tũrĩratekwe icio inya. Rĩu nĩ icio inya. Ĩni. Rĩu haha baruthi haha nyorajikia magĩrĩinĩ baruthi. Tondũ broti ciuma 20. Ciuma broti 20. Rĩu haha nyorera kuongerera broti mũine. Ndamwenda karie nginya njarie na thimũ ĩyo. Atĩ andũ matinaigua hau. Koguo nĩtũrĩkĩria haha hau ũguo tondũ ndona gacĩra karĩa ũrenda gũtũgereria rĩu. Wacha tumalizie hapo. Nimeona ile jio nataka gũtũgereria. Nĩũkũgera mwena mũgũnda. Ona kwinĩte kĩũrĩa kĩnyũririe mũno. Kaĩ baruthi twĩkire mwena mũgũnda. Aza. Niĩ no nĩ ngũkũhete instructions. Ngugĩte twendi. Muhunjia tũrĩkĩrie ndawa. Nĩgetha tũhũrĩre kĩrĩa. Gitaman. Nĩonekana? Nĩonekana. Na nĩ bakoguo atĩrĩrĩ. Atikĩra ndĩmwe ũngĩngĩa gũkũ mũthĩ rĩ ndũgatetie Ngai. Wahome roiga atĩa? Wahome. Kaĩ ndĩmuone harĩa arĩ na mwena ũyũ ũngĩ. Halo mchungaji. Bwana asifiwe sana. Asifiwe sana. Uliokuwa wega? Wakuia ndugu wangu. Ndio kwa mchungaji. Ndio dhira kesha. Ndauma ko madama ba mugwanja. Ndauma ko tha mugwanja. Rĩu na ithuĩ tũragwetha twĩ gũkũ Malindi. Ngai ndagĩkũrora na ritho rĩa tha ngũhunjagia ũhoro wa Jonathan. Na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe auga nĩendaga gũtuĩka Jonathan kũrĩ we. Auga hĩndĩ ĩngĩ nĩwaumire kanitha tene ũkĩũrwo nĩ broti. Na rĩu nĩakĩkũgũrĩra broti kũndũ gwĩtagwo Bethlehem gũkũ Malindi, koguo wĩna broti Malindi. Mwathani agocwo. Amen. Haleluya. Haleluya. No kana ndege kũmĩona. No nĩ ũkarehwo gũkũ na ndege, ũkuo nĩ ndege ũkorwo ndũrĩ wakuo nĩ ndege nĩ ũgakuo nĩ ndege gũka kũmĩona. Oi mwathani ndacokia ngatho. Nĩwona kũhũra ngita gwaku ti tũhũ. Asante. Kũu ũtũrĩte ũhũrĩte ngita. Wa mũyũ nĩakũgũrĩra broti ĩmwe. Nake mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Malindi akũrĩhĩra ndege gũka na gũcoka na kĩrĩa gĩothe ũkarĩa ũgĩũka kuona broti yaku. Asante sana. Wabarikiwe sana. Amen. Na rĩu wĩ mĩtambo-inĩ ũrathikĩrĩrio nĩ thĩ ng'ima. Asante. Amen. Amen. Asante sana. He mũthuri wagũrire ngita nĩaremirwo rĩu eno waheo tondũ nĩwahũraga ngita ĩrĩa original. Okay, ona kwe mwana kwa unda ndimurĩte mbesa ni nyathomithio kũhũra ngita. Uguo daktari. God bless you. Thank you. Ucio tũkoranagĩria nake etagwo Gitaman wa kũrĩa gwitũ Gĩtengera kanitha wa Kingdom Seekers nĩakĩrĩkia kwĩgĩra broti. Nona kĩrathimo kĩa mũndũ gĩathaa mũndũ nginya kũ? Tamaka. Niĩ ndĩrakĩona nginya Solomon mbia ciake nĩatũma. Yes. Asante sana. Thank you. Haya, tareke njĩra ndũ barathi kaũndũ kamwe tu. Nĩ andũ maiguaga Gitaman matiũĩ Gitaman ũyũ no. No kuuga maiguaga Gitaman. Gitaman ũyũ ndathi wa Pastor Ngaruiya kanitha-inĩ rĩ kũrĩa Kingdom Seekers Group Gĩtengera rĩ. Nĩ hĩndĩ andũ marĩ thĩinĩ wa praise and worship rĩ. Gitaman aumĩrire harĩa mbere. Niĩ ngĩona mũndũ ũrakunyĩra ti ngita nayo. No arahana tarĩ mbaru arahũra. Atambũrũkĩtie guoko tarĩ ngita arahũra. Na ngĩ notice mũthenya wa mbere na wa kerĩ wa gatatũ mũndũ ahũraga ngita. Rĩrĩa ndoririe mũthuri ũcio nĩ kũmũrathĩra na broti rĩ ngĩigua etagwo Gitaman. Ataka ũcio nĩ ũhũraga ngita gwaku. Wow. No hũra ngita iria twateathire. Koguo rĩ baruthi rĩu rĩ haha rĩ wahomea rĩ cirĩ arauga 4 plots. Nĩ tũkũmũcagũria broti ciake.
Wahomea recire. Ndigire wa mwira atiri. Weka atiriri. O handu ni hari grace yaho. No ndu ni uri grace yaguo. Anyway, inishatireka tuge atiriri. Buroti icio ciuma cia ofa nĩ ciathira by the way. Nginya wacenjia thura. Hiyo tumemaliza. Koguo andũ a Ngai mwĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, buroti cia ofa nĩ ciathira na ndĩrenda tũrĩkie tondũ ndĩrona haha tũkũgĩa na conflict. Tũrĩkia tũgĩcotaga tondũ tũgũmakĩria kũhunjia na ndekereria andũ matuĩke Jonathan na maroketi Jonathan. Na witũ kanitha-inĩ na gwakwa na kwa barothi-rĩ nĩtwatũngana na Jonathan. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nake mũndũ ũngĩ uma associate pastor atisha kĩrĩndĩ. Aya ũcio ngugĩte pastor nĩ ongerera. Ndakũiga nĩ ongerera ũcio wa inya cia mũico. Ongera buroti ingĩ. Aca, ndiga nĩ ongerera mbeca. Okay. Nĩguo tũrĩkĩre ũbarothi tondũ ndĩramenya haha he kaũndũ karĩthi ũguo karehe maũndũ maingĩ tondũ tũkũrete buroti 20 peke yake. 20 peke. Nĩ mwene ofa. Ona ticiyo. Rĩu-rĩ, he kĩndũ kĩmwe mũngĩenda kũmenya. When you locate your Jonathan. Rĩu nomenya we ndika nona interpreter ũrĩa mũhunjia hunjagia interpreter akarĩkĩrĩria kĩhunjio nginya akagwa thĩ. Rĩu ũguo nĩguo wĩkire. Tũthiĩ tũrakinya Malindi. Rĩu-rĩ, ona ti ũguo ũrekereirie mĩgũnda nona mũthuri ũyũ nginya nĩacenjia thura. Aigua arĩcirĩtie mũgũnda ona angĩrĩthetia na nĩarona 400 nĩ ithire ũguo barothi nĩarandire. Nĩgetha tũrĩkie tondũ rĩrĩ kanitha wagĩtengera tũtũngane kesha na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na motugi naguo mũthenya wa Sunday tũgakona igongona inene mũno rĩa kũhoera andũ othe arwaru Ngai ahonirie nĩgetha njĩrage andũ he is Jehovah Lava God wa hira na twarĩkia ũguo kuma thaa 6:30 nginya thaa 10 tũgakona igongona rĩa ciana ciothe twĩna ciana makĩria ya 400 we expected for them on Sunday na nĩtũretĩkĩria nĩ makarĩa na nĩ makanyua na nĩ makarathimwo na nĩ makohorwo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima ũngĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ o Ngai arotuĩka kĩrathimo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na thengio arĩa othe matuĩkĩra kĩrathimo na arĩa othe matuĩkĩra barothi na arĩa othe matuĩkĩra kĩrathimo ona Gitaman wa gwitũ kanitha-inĩ na mũndũ wothe watuĩka kĩrathimo arĩa othe mwaruta sadaka cianyu Ngai aromũrathima na mwamũkĩre ũtugi ũcio wa kũgĩa na Jonathan and believe me nguga ũguo barothi auga na nĩciugo cio nĩcio ngwenda kũrĩki nacio barothi na tigũkobia atĩ kumania haha na mũthenya tũgĩkinya kũrĩa kana rũciinĩ kũrĩa andũ makauga nĩ matũnganĩte na Jonathan wao na Ngai nĩakomagiria maithori na mahe thayũ na mahe gĩkeno na mahe riri na ngoro ciao ciganĩre. Rũciũ nĩtũkamonia tondũ nĩtũgatũngana na ciana cia kuma kũrĩa Nairobi na Gĩtengera gũkũ Malindi arĩa mũgakorwo gũkũ okorwo ndigũhota nĩngũkorera ndege ya kesha kana rũciinĩ no njuge atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ nĩakũmwĩka maũndũ motugi na matha na ciothe cia mũtharaba imũkinyĩrĩre na ũtugi wa Ngai wonekane kũrĩ inyuĩ o ta ũrĩa ndĩmeraga ndũkanamenwo nĩ andũ wĩmene na ndũkanarumwo wĩrume na ndũkananyararwo nĩ andũ wĩnyarare na ndũkanatĩo nĩ andũ wĩte wĩende wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai onawe ũrona ta Ngai igũrũ rĩgũkĩrĩire Ngai ndariganĩirwo nĩwe. He rwĩmbo rwainagwo nĩ baba wa barothi akauga ona wona hĩndĩ ĩyo wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Thank you so much. Mũgĩe na mahinda mega na mũthenya wa rũciũ nĩtũgakorwo tũgĩcira maũndũ maingĩ mũno makĩria koguo tutabonga. Inyuothe mwetia mapu-rĩ tũkũmĩikagĩria. That is it. Arĩa metia mabu tũkũmĩikagĩria arĩa ma book icio 20 plots angĩao nĩ maikĩtie mbeca na arĩa mataikĩtie maikie tondũ ndĩramenya hena ka deficit ka buroti ciho nĩguo ũtigithia mũndũ. Tũmũhete nginya rũciũ by the way wa gũikoo wikĩtie by rũciũ rũcinĩ ũmenye kũrĩ andũ njigua makiuga rigi stand by stand by koguo anyway. God bless you so much. Koginyera ni 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 721. Rocio koro ri mwega. Tihoro ni endia plot yake. Ndakonde cirio horo ucio. Tondu ndirona atiriri, ha tugira citigete ithatu na wendi inya ri. Yaka ndehuma ku. Nie ngiukira haha ri, ciuma inya. Mwa choose guthii na mbere na kwendia ngihuraga thimu ire kugite mweterere ure. Sawa. Aya, sawa, thank you so much. Asanteni sana. Aya, kesha. Tuthi kesha